Haya, karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, karibuni sana. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 7 August 2024. Harĩa hothe ũratwamũkĩra tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. So mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ mwena ũyũ, ngwĩhoka ũranjigua wega. Twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha twarie maũndũ merĩ matatũ. Yes. Na thengiũ mũno makĩria Patience Mbũrũ, Chico Sly, mũndũ ũgwĩtwo Regina Kang'ethe, Nancy Mwangi, Gladys Maina, Lydia Favor, Triza Kimani, Daughter of Zion, Regina David, karibu sana. Tuko huku Regina. Yes. So karibuni sana and thank you for being here. Yes, Yato Videography, asante sana. Cecilia Wainaina, thank you, tuned from Muruaka, asante sana. Yes, karibuni sana. Twarie maũndũ merĩ matatũ ũguo. John Mugai, thank you. Goshen family, karibu. Asanteni sana. Yes, tuoka nĩ ũndũ wa kaũndũ ka naihenya mũno tũgũkorwo tũgĩka, na nĩ ũndũ ũcio ngaribishe Reverend Kephas mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩ na ndungata ĩngĩ haha, nĩ njũĩ nĩ ĩrĩaria baadaye. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tuge o kaũndũ. Karibu sana Reverend. Yeah. Twathi reke twambe tũhoe tondũ wahota tũhota kũririkania nginya haha rĩera-inĩ tũtihoete. Koguo no wega tũkĩhoe na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Mwathani, tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magegania maku. Nĩwe ũtwendete, nĩwe ũtwĩciragia, nĩwe ũtũrũmbũyagia, nĩwe woĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona thĩ ĩtanombwo Mwathani no waũĩ. Na nĩkĩo mũthamaki watũrehe haha, nĩgetha ũranĩrie na ithuĩ mũthamaki kiugo gĩaku, nĩgetha ũtũrute, nĩgetha ũtũtare, nĩgetha ũtuonie mũthamaki, nĩgetha ona igongona rĩngĩ tũgwĩka haha, awa nĩgetha we ũtĩo, nĩgetha wambarario, nĩgetha mũthamaki ũnenehio, na mũthamaki we igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ mũtugi. Nĩ tũgũtĩa tũkĩaria na tũgĩka maũndũ mothe. Baba tũtongorie, aria thĩinĩ witũ, tũhotanĩre mahinya mothe ma ngoma na maroho mothe marĩa mũrutwo makiria. Nĩ twatangatha rũirigo, nĩ twatangatha ũhotani. Father, we declare your power. Twari mũthamaki wa thayũ atĩ nĩ ũkũgocwo. Nĩ twakwerekereria ũtũhũthĩre na wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa Jesu Kristo wana twĩtĩkia. Amen. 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 Yes. Rĩu tũkĩrĩ haha nĩgetha twarie ciugo igĩrĩ ithatũ nĩguo ũndũ wa mahinda. Na tũgĩke ũrĩa gĩatũma ngũcia mangĩona kĩna andũ haha nĩ maramenya harĩ o handũ harĩitwo maguta. Na ndaigua nginya angĩ makĩnjũria njoya thimũ ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ njugire ndekuoya for now nĩ tondũ harĩ assignment tũtangĩhota kũmĩruta ithuĩ twĩ na Alfred. Wangenia mũno tondũ no uga wega mũno urgent. Yes. It's an urgent assignment, an urgent message. Ndona ambe amĩheane mbere ya maũndũ marĩa mangĩ. Twambe tũrũgamie maũndũ mothe ambe aheane ndũmĩrĩri ĩyo. Na tũgĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tugaga hingo ciothe he maũndũ niĩ na Apple itangĩhota gwĩka, macio nowe ũngĩhota gwĩka. Na nĩ twamerire ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩratũma nĩ andũ aingĩ makĩng'ang'ana maũndũ-inĩ maingĩ nĩ tondũ matiũĩ hinya wa anointing. Ĩĩ, andũ aingĩ matirĩ ma understand. Marĩ matirĩ mamenya. Ona kũrĩ mũndũ aiguire tũkiuga rĩera-inĩ atĩ he kũndũ ũrathiĩ kũ anoint anga Kikuyu, akĩmaka akĩnjũria atĩrĩrĩ, barũthi, mũndũ no nginya anoint? Ona nĩ kũrĩ he mũndũ kuga atĩrĩrĩ atĩ kwanja niĩ gĩakwa nĩ kĩrathime ĩ, ona ngwaka oro ũguo. Ona ndĩkĩhoyagĩra o mũthenya. Na nĩ tũrĩaria bata wa authority. He kĩndũ kĩmwe tũriganagĩrwo ĩ, ũrĩa Alfred haha angĩka, niĩ ndingĩhota gwĩka. Ũrĩa ingĩka rĩ, hena grace tofauti nake, na ũrĩa ũngĩka rĩ, ndingĩhota gwĩka, tondũ all of us rĩ, o mũndũ ena grace yake, na mũndũ etĩtwo na mwĩto wake. No tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ kĩheo gĩake, na iheo citihanaine. Ona ũini, tarĩu nĩ mainaga, aini nĩ mainaga aingĩ mũno, no mũini ũcio nĩ tofauti. Nĩguo o mũini rĩ, ena thauti yake, na mũini rĩ, he mũndũ ũinaga cia mataro, kana ũinire kĩ o cia mĩciĩ. Rĩu he ũrainĩire mbeca. Nginya mbeca. He ũrainĩire mbeca. Na arahũrwo na biti cia kũrĩa kwa Jaluo. Nĩ Mũgĩkũyũ. Ainĩire mbeca, rĩu rwĩmbo rũu tũrarigwo nĩ rwa secular, nĩ rwa gospel. Guo ndakũri nĩ rwa kanitha kana nĩ rwa Tũtirĩ tũrabatara mbeca. Na mbeca nĩ No rĩu kĩrĩa. Harĩa ahĩtire, harĩa arumanire, rĩu arumana rĩu rũu kũu. Onokorwo nĩ rwa mbeca, rwarumanwo tũkorwo rũu ti rwa He handũ rumanĩtwo. Rwa Ngai. Rwa Ngai. Rũtingĩrumanwo. Ĩĩ, na rĩu ndĩrona nginya honoki makĩrwĩka TikTok. Nĩ marũĩ. Kwanja tarĩu Facebook ĩra monetize-irwo wĩ. Rĩu no rĩu kwanja mũndũ no eke ũndũ wothe nĩgetha one mbeca. Manage marĩa mũkuona kũu. No rĩu nĩ ikare atarĩ nguo, mũndũ no arumane biũ nĩgetha no amenye ũmũthĩ warumana nĩguo ũgĩa na kĩrĩa mũno. That's true. By the way. Na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ. Na nĩ wega tondũ nĩ ngũcũthĩrĩria kaũndũ kanini mũno thĩinĩ wa Genesis 13 kana Kĩambĩrĩria 13. Angĩkorwo he mũndũ ũnganagia thĩinĩ wa Bibilia nĩ Ibrahim. Ibrahim nĩ arĩ hitho ya kũmenya, in fact, kũndũ guothe athiaga, Ngai amũrutire kũrĩa kwarĩ kwao. Na ũmenye Ibrahim rĩ, kũrĩa aciarĩtwo kwarĩ kwa magongona, na magongona macio marĩ ma baba wao Tera. Na ũmenye gũtuĩka history ya Tera rĩ, arĩ mũndũ mũnene mũno. Tera ndarĩ oro ũguo, na ndarutaga wĩra thĩinĩ wa kingdom ya Nimrod. Na ũmenye Nimrod nĩwe warĩ the mighty man, nĩwe aguĩmaga maroho ma andũ. In fact, maandĩko maugĩte he was a mighty hunter. Na maandĩko mamwĩta mighty hunter rĩ, ndahantaga nyamũ, ahantaga maroho ma andũ. In fact, arĩ mũndũ mũru mũno kabisa. Na Tera arutaga wĩra kũu, arĩ ũmwe wa andũ arĩa marutaga kũndũ kũu. Na gũtuĩkaga Tera rĩ, atĩ kwao kana gwake mũciĩ rĩ, kwarĩ na ngai ingĩ. O mweri o mweri rĩ, he ngai yathathagio mweri. Kwĩ na ngai ya January, kwĩ na ngai ya February. Kũu nĩ kũrĩ Ibrahim aciarĩirwo. Kũu no akĩona rĩu kũrĩa aciarĩirwo. Aume aciarirwo kũndũ kwĩna magongona moru mũno. Na Ngai akĩmwĩta. Na Ngai amwĩta rĩ, kĩrĩa amwĩrĩire, amwĩrire nũmĩre nĩgetha nguonie. Hena kĩrathimo amwĩrĩire. Na akĩmwĩra nĩ ekũmũne mũgũnda. Koguo amwĩrire mũgũnda. Na no rĩu kĩrĩa kĩngenagia rĩ, ũngĩthoma from chapter number 12, Ibrahim akinya Kanani, o handũ hothe athiaga, akinya handũ ha mbere Shekemu, harĩa akinyire rĩ, ambire kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Kĩũria, nĩ ũguo ũrĩkũ Ibrahim enaguo? A father of faith, arĩ Isaaka not there. Akahanda kĩgongona, agathathaiya Ngai hau, na akenyitĩra handũ hau. Athiĩ Betheli na Ai rĩ, akahanda kĩgongona kĩngĩ hau, agathathagia Ngai hau. Athiĩ Heburoni rĩ, akahanda kĩgongona hau, agathathaiya hau. Athiĩ Mount Moraya rĩ, akahanda kĩgongona hau, agathathaiya. Nĩkĩ gĩkĩ arĩ nakĩo? Amenyete atĩa? Ũririkane wĩ aciari korwo kwĩna magongona moru. Na ũririkane tuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya nĩ gũkora bũrũri ũmũthĩ ta tĩri. Nĩ gũcoka rĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta tĩri. Tĩri ũyũ no ũkũrege na no ũgwĩtĩkĩre. Tĩri ũyũ no ũkũhe hinya. Nĩ kũririkana hĩndĩ ya Kaini oragire Habili. Oraga Habili rĩ, maandĩko maugĩte atĩ thakame yaitĩka ya Habili tĩri-inĩ rĩ, tĩri ũcio guo wenyewe rĩ, hinya wa tĩri rĩ, ũkĩaga kwaga gwĩtĩkĩra Kaini. Koguo tĩri kana ground, strength ya ground ĩkĩrega Kaini. Koguo Kaini ona arĩma rĩ, ndarutaga kĩndũ, tondũ tĩri ũcio nĩ warega andũ. Na ũmũthĩ ũyũ, na ndũkanaherio nĩ mũndũ barũthi, maũndũ mothe mahanĩkaga tĩri-inĩ nĩ mabakĩtaga tĩri. Tĩri ũngĩitĩrwo thakame nĩ wabakĩta tĩri, nĩ ũtuĩkaga defiled. Tĩri ũngĩũragĩrwo mũndũ nĩ ũtuĩkaga defiled. Tĩri ũyũ andũ mangĩanjia kwaria mĩario nĩ ĩrĩnjĩcaga tĩri-inĩ. Na nĩkĩo nginya mũnabii Jeremiah arĩirie ground, akĩaria tĩri, akĩmĩra ĩthemenge mũndũ ndakanaikarĩre gĩtĩ. Kĩrĩa kĩragwo gĩthemenge mũndũ ti mĩtĩ, nĩ tĩri. So meaning tĩri no ũgũthemenge ndũkanathereme, tĩri no ũgũthemenge ndũkanathiĩ handũ. Na tondũ Ibrahimu nĩoĩ hitho ĩno rĩ, kũndũ guothe athiaga, athiaga aka involve Ngai thĩinĩ wa tĩri ũcio. Now only two places Ibrahimu atarĩ nzira nota, athiĩ Egypt na athiĩ Gerar, na icio igĩrĩ no ciabĩrire kũrĩa abĩrire no gũkũ kwĩrĩ. Haya, na rĩu rĩ, he kĩndũ ndĩrenda njarĩrie mũndũ ũyũ ũraigua haha ũguo, na ngwenda bũrũri tu ndagĩka nini ũtũthomere Kĩambĩrĩria 13, Genesis 13. He verse ndĩrenda, no nĩgetha manyite ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ, twanjĩrĩrie onokorwo ti ĩmwe ndĩrenda rĩ, nĩgetha maigue the flow. Ĩĩ, twanjĩrĩrie tu ĩmwe hau ũguo, onokorwo verse ĩrĩa ndĩrenda ti ĩyo, nĩgetha manyite ũrĩa ndĩrenda. Niĩ verse ĩrĩa ndĩrenda onokorwo ti ĩyo, nĩ ndĩrenda manyite ũrĩa ndĩrenda nĩgetha maigue. Mũno mũno ndĩrenda verse ya gatandatũ, no nĩgetha manyite the flow. Ehe. Kĩambĩrĩria 13 mũhari wa ĩmwe. Verse 1. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu akĩambata akiuma Misiri agĩthiĩ Negevu. Ũmenye Misiri rĩ, athiĩte kuo tondũ kana nĩ kwagĩa ng'aragu, na athiĩte atoretie Ngai. Ĩĩ, agĩciĩta nĩ gwathũka kũrĩa Ngai amwarĩirie rĩ, ore. Na nĩ wega gũkorwo wĩ harĩa Ngai akwĩrĩte ũkorwo ũrĩ. Ona kwaritũha ikara ho, ona kwagĩa mbara ikara ho. Koguo kwagĩire mbara harĩa Ngai amwĩra akorwo ho, agĩthiĩ Egypt. Athiĩ Egypt rĩ, maũndũ ma Ngai nĩ funny. Athiĩ Egypt agĩthiĩ akĩhenania, akiuga mũtumia wakwa nĩ sister. Ĩĩ, na Farao akiuga oke atĩ nĩ ekũmuoya eta mũtumia wake. No rĩu maandĩko no nĩ kũhenania henania. No Ngai ona Ibrahimu ahenanĩtie, atetagĩra Ngai. Ngai atetagĩra Ibrahimu. Nona Ibrahimu nĩ ahenania, no Ngai agatetera Ibrahimu. Na akĩhũra nginya Farao nĩgetha arekererie mũtumia Ibrahimu atige kũmũnyita. Na niĩ nyonaga Ngai ũcio nowe Ngai nginya wa ũmũthĩ. Atĩ atetagĩra Ibrahimu ona ahenanĩtie. Ahenania. Rĩu we ũke haha, ũke kwa Alfred haha ũguo. Ũhenanie kwa Alfred nĩ ũrathamaka gũkũ. Uge atĩ mũtumia waku rĩ nĩ sister. Ĩĩ, na nĩguo nĩ wahenania. Rĩu Alfred oe wa Nyambura. Rĩu rĩ amuoya nĩkĩ? Tondũ nĩ sister. You get now. No rĩu Ngai handũ agũkanie, akorwo Alfred, we cokia, cokia. Amũhũre mahũra, amũhũre mahũra, na toro ũguo akĩmũcokia rĩ, amũcokie na ũtonga. Ibrahimu ethire gũtonga ũguo. Ngai amwĩrĩte nĩ akamũtongia, no gũtirĩ njĩra atahũthagĩra kũmũtongia. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩhũthĩra Ngai gũgũtongia. Angĩigua nĩ gũkũrathima, ma no akũrathime, andũ monaga ta wehirie. Na ta rĩu ithuĩ tũgĩthoma Bible tũkona Ibrahimu nĩ ahĩtie. Ĩĩ, Acio. ithuĩ ta, ai, Ũru mũno kwanja. Arahenania nĩkĩ? No Ngai atakĩmũnjanjire. Tondũ menye covenant ĩrĩa Ngai amĩkĩte nayo nake na Ibrahimu rĩ, yarĩ unconditional. It was not a conditional covenant. Yarĩ unconditional. So koguo Ibrahimu kana nĩ ahĩtie, Ngai no nginya angĩonanirie we nĩ Ngai. No nginya angĩabubirire ũguo arĩtie. Ĩĩ. Koguo haha athiĩ Egypt, akiuma kũu rĩ, akĩroha gũkana nginya na Hagari. No na Hagari ũgũcoka kũgĩa mwana nake, amuoire hau, aheirwo kũu, ũyũ no nĩathiĩ kũrutagĩra wĩra. Akiuma na ũtonga. Rĩu hau nĩho verse ũrathoma. Aume na ũta, na thoma igue ũrĩa maandĩko maugĩte hau. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu akĩambata akiuma Misiri agĩthiĩ Negevu, arĩ na mũtumia wake na indo ciothe iria aarĩ nacio, na Loti agĩthiĩ hamwe nake. Hau nĩho ngwenda ũnyite wega mũtũrĩre andũ manyitĩre mathikĩrĩria haha. Koguo ũmenye ũrĩa wetĩtwo nũ? Nĩ Ibrahimu. Loti ndetĩtwo. No atwaranaga nao na Ibrahimu. Kũrĩa guothe athiĩ akamuma thutha. Koguo atongoragio nĩ Ibrahimu. Athiĩ, Ibrahimu oraga ake akora. Ibrahimu athiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire, Loti agathiĩ. So Loti ndetĩtwo, no Ibrahimu nĩwe wetĩtwo. No nĩ marũmanagĩrĩra ũguo. Koguo na haha nĩ wega mũndũ ũnyite wega. Ndĩrenda nguonie he harĩa he handũ he kĩrathimo. Na ũngĩmenya harĩa he kĩrathimo, ndũkaume ho. Ĩĩ, ũngĩmenya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, ndũkaume ho. Tondũ ũngiuma harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, you miss it. He kĩndũ taga divine positioning. Ĩĩ, ũngĩkorwo ũrũgamĩte harĩa kĩrathimo gĩaku gĩtarĩ, ũgĩgĩetereire harĩa, na gĩbatiĩ ũkorwo wĩ harĩa, kĩrĩkũhũtũkaga tondũ ndũrĩ harĩa kĩrĩ. Koguo na YouTube ũkĩingĩra, ti kũndũ guothe ũbataire kũingĩra. No waingĩra gwa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ nama no ume na kĩrathimo. Na tacokera hau. Wĩ sure? Ĩ, mere hau. To handũ hothe ũraingĩra YouTube ũrĩingagĩra. Yes, yes. Tondũ haha wĩna moima nĩ ũkuma na Ti kĩrathimo. handũ hothe he kĩrathimo. Ĩĩ, ti handũ hothe he kĩrathimo. No ũkorwo wĩ handũ, na ta rĩu njũragia atĩrĩrĩ, na no wega, ha? Na ta rĩu, mũndũ ta Elijah rĩ, erirwo athiĩ ehithe karũĩ-inĩ ga Kiriathi. Does it mean Ngai ndangĩamũhithire nginya nyũmba? Ona toro ũguo, ona angĩakĩrũgamire harĩa bara na Ngai amũhithe na age kuonekana. No amwĩre arĩ na specific place ĩrĩa Ngai amwĩrire thiĩ wĩhithe ho, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njathĩte ihuru rĩkũrehere hau mĩgate na rĩkũrehere nyama. Koguo ihuru rĩathiaga kũ? Karũĩ-inĩ karĩa. Koguo rĩ, na kwanja Ngai arauga atĩrĩrĩ, agĩũka kwĩ Elijah agerete he ihuru, akĩmwĩra thiĩ harĩa nĩho ngũtũma mũndũ wakwa ũtware nyama hau. Koguo ihuru rĩathiĩte rĩkaiga nyama hau, rĩ hau rĩkaiga nyama. Nake Elijah mũciĩ. Koguo nyama cietereire Elijah arehe hake. Koguo Elijah ona angĩkorwo nĩ mũhoi atĩa, ona korwo nĩ mũnabii atĩa, aikare nyũmba Age gũkorwo harĩa haratwarwo nyama, no amicage nyama, erage Ngai ndũnjeragĩra, no nĩwe wĩ harĩa hatarĩ hake. Tondũ Ngai agĩgũtũma hau rĩ, akoragwo athĩte indo igũkore ho. Ĩni, gũkĩrĩ na divine positioning, he harĩa hakona kĩrathimo, ti hothe, he harĩa he kĩrathimo gĩaku, no ũngĩhamici no ũtũre wĩhingaga. Na thĩna ti kwĩhinga, nĩ positioning, wĩ harĩa kĩrathimo kĩrĩ, wĩ harĩa kĩrathimo gĩtũmagwo. Na nĩkĩo ũrona nginya Musa rĩ, mamu wa Musa Jokobedi rĩ, nĩ angenagia mũno. Ahithirie mwana mĩeri 3 nyũmba, akĩona ndekũmũhitha rĩngĩ, agĩciria mũtũre harĩa rũĩ-inĩ rwa Nile, harĩa mũirĩtu wa Firauni okaga gwĩthambĩra. Tondũ rĩrĩ, angĩamũigire nyũmba, matikuona na mũirĩtu ũcio. So no nginya athiĩ harĩa okaga gwĩthambĩra, nĩgetha mũirĩtu ũyũ one Musa harĩa arĩ. Ko ndaigirwo hau. Nĩ angĩamũicire. Ona niĩ ũmũthĩ maandĩko makĩandĩkwo ingĩkĩandĩkwo ho. Tondũ ona niĩ ndombire kuma Ngara, ngĩũka na Handoni. Ĩte ndũkuona, Nĩ ĩte ndũkuona. position. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega kũmenya atĩ, nĩ wega kũmenya kĩrathimo gĩaku kĩha. Na ndĩ position hau rĩ. Ndianjonete Ngai. Ndĩrona kwĩ andũ matateithĩkagĩra, Kariobangi. Magateithĩkĩra Kayole. Yeah, sure. That's the thing. Tondũ metĩirwo Kayole. Ona ũrĩa wanyamũkĩrie Kangundo Road anjĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkaga Kangundo Road agathĩna. Atĩ? Iyo, baina. Anjĩrire gũtirĩ ũkaga Kangundo Road agathĩna. Nĩ ma. Koguo positioning nĩ ya bata. Positioning nĩ ya bata mũno, by the way. Na reke njokere rĩngĩ. Irĩ wakirie nĩ Positioning nĩ ya bata. Niĩ nĩyo ĩndeithĩtie. Yes. Ona ta kengũria, Adamu ehia rĩ, Ngai oka kũmũcerera amwĩrire atĩa? We, Adamu, wĩha. Ngai no orie mũndũ wĩha. Koguo, ai, ai. Ĩĩ. Koguo nĩ acenjetie position. That's the point. That's the point. Because to me, ndũĩ atĩrĩrĩ, Ngai oĩ maũndũ mothe. Koguo ndũkanjĩre atĩ Ngai ndũĩ Adamu arĩ. Ndabataire kũũria. Kwanja thiĩ mũringaringe haha, kawĩ haha. Nĩ akĩonaga kũndũ guothe. Nĩ akĩonaga kũndũ guothe. No Ngai ndathire tondũ he harĩa matũnganaga. Ngai athire harĩa matũnganaga. Arũgamĩte hau rĩ, akĩenda kuonia Adamu, we nĩwe ũrire. Akĩmũria, we kawĩ kũ? Tũtũnganaga haha wĩ ha? Ũthire kũ? Na ti ha. Kwĩ andũ thaa ici marahoya Ngai amarathime. Nake Ngai aramũrĩtĩre, kawĩ ha? Nĩ ndĩrenda gũkũrathima no ndingĩkũrathimĩra. Waumire harĩa ũbatiĩ Waumire gũkorwo. harĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩ. Ta rĩu hau tiho ũngĩrathimĩrwo. Rĩu kĩbaro kĩrĩa nakĩo kĩritũ nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ. Rĩu ũrĩiguaga mũndũ ahũrĩra thimũ, rĩu njagwo nĩ gũkorwo ha exactly tondũ haha ndĩ anga tiho. Ndona rĩu nĩ atũrũmĩre Thursdays. Tũhota gũkorwo wĩ gap, no Yes. tiho. Thursday, tacokera rĩngĩ. Wahota gũkorwo wĩ Ona gap no tiho. No na nginya maratwĩrorera ndũri angĩ haha managĩthiĩ UK no matiateithĩkĩire. Mathiĩ Australia magĩteithĩka. Ĩni, rĩu niĩ ndĩakerie na mũndũ ũmwe ndiĩ kana nĩ ira. Aranjĩra we nĩathiĩte, we nĩambĩte gũthianga kũ, gĩcoka gĩthiĩ UK. Rĩu ira aranjĩraga ngekũ, na kũu nĩkuo ateithĩkĩire. Na kwĩ mũndũ nake wĩ UK ateithĩkire kũu. Ona gũkĩrĩ andũ mathomaga US, magathiĩ kũndũ kũu makagũteithĩkĩra kũu. Kũrĩ ũngĩ ũteithĩkĩire Kenya kũu niĩ ndigĩthiĩ nja wa bũrũri. Gũkũ ndĩ sawa. Ĩni, gũkĩrĩ mũndũ gũkũ taũni, gũkĩrĩ taũni, agĩcoka gĩcagi, na rĩu atongeire gĩcagi. Ĩni, tondũ o mũndũ he harĩa Ngai amũbangĩire hagũteithĩkĩra. Tondũ ti, na nĩngũcokera rĩngĩ, ti handũ hothe he kĩrathimo gĩaku. He harĩa he kĩrathimo gĩaku. So koguo tona ũrĩa warĩ mwĩte nĩ Ibrahimu. No rotire kĩmenya, we nĩwe mwĩte. Niĩ ndiĩ mwĩte, ngũtwarana nawe. Ona Loti nĩamenyire harĩa hena kĩrathimo gĩakwa nĩ ha. Tondũ toro ũguo, to handũ barũthi he kĩrathimo, ona he andũ me kĩrathimo. Njokere rĩngĩ. He handũ he kĩrathimo gĩaku, na he andũ me kĩrathimo gĩaku. Koguo he handũ na he andũ. Koguo no wega ũndicani atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkuĩte gĩakwa. Tondũ menye Ngai nĩ arekereirie kĩndũ gĩothe kuma igũrũ. Koguo akĩrekereirie kũrĩ andũ. Koguo kĩrĩa gĩothe rĩu ũrabatara thaa ici, kĩna andũ. Gũtirĩ kĩndũ barũthi thaa ici ũrabatara kĩ igũrũ. Gũtirĩ. Kĩna andũ thaa ici. Kana nĩ ngari, kana nĩ mũgũnda, kana nĩ kĩ, kĩna andũ. Meaning, he mũndũ wĩna mbeca thaa ici, no ndarĩ na ngari. No hena mũndũ nake wĩna ngari. Rĩu ũbataire inyuĩ mũtũnge na mũndũ ũcio kĩ? Hena mũndũ wĩna mbeca no ndarĩ mũgũnda. No no ũkore Alfred thaa ici nake ena mĩgũnda. Macenjanie. Macenjanie. Ithu he mũndũ wĩna mbeca handũ, arenda mũndũ mwĩhokeku ũngĩmwenderia. That's the point. Nake ũcio mwĩhokeku e handũ, ndarĩ na mbia na mũgũnda. That's it. Arenda mbeca iria nake aneane. Ĩni, ena mbeca no ndarĩ mũgũnda. Na ena mbeca biũ no mĩgũnda ndarĩ. Koguo mũndũ ũcio rĩ, no nginya gĩkonekte mũndũ wĩna kĩrĩa arenda. Koguo kĩrathimo nĩ gĩkoragwo harĩa haku, position-inĩ yaku, na gĩkoragwo na andũ. Na nĩkĩo na nginya Elijah erwo athiĩ rĩ, kĩrathimo kĩu, ha, ta tiga wona ĩ. Auma hau acokire akĩrwo atĩrĩrĩ, uma haha, thiĩ Zerafathi. O nĩ Elijah. Thiĩ Zerefathi. Erwo aume Zerefathi. Athiĩ Zerefathi rĩ, akĩrwo kũu nĩ ũkora mũtumia wa ndigwa. Ĩĩ. Mũtumia ũcio wa ndigwa rĩ, nĩwe ũrĩkũheaga irio. Amũkora ha? Gate-inĩ. Ha, number one, aheo place nĩ kũ? Koguo ti kũndũ guothe angĩathire. Kwĩna atumia a ndigwa aingĩ mũno. No he angĩ angĩatũnganire no ahote. Tondũ ti Ngai, matiathĩtwo nĩ Ngai. Koguo no ũtũre na mũndũ ũtathĩtwo nĩ Ngai, wĩciragie na kĩrathimo gĩaku na ndarĩ. Ũkorwo ũrĩ na kĩrathimo gĩaku, ũmũtigĩre harĩa gate-inĩ. That's the point. So no akorwo he mũndũ wĩciragia no ũkandeithia nginya kũiga biacara na nĩ maheni. Oi, ndũtige kũmera ũguo. Nĩguo. Ndũtige kũmera ũguo. Ũramenya o mũndũ o mũndũ anekora abuatĩte mũndũ. Kwani ũgatiga wabacanio handũ ũkarigwo Ngai. Ĩndi. Na ndĩreciragia nĩ ng'ania. Iwe. Erirwo kwĩna haya kĩũria. Gũkũ Kiriathu rĩ, gũkũ hithĩtwo mbere rĩ, gũtirĩ na wandigwa. No nginya ũkũgĩa na wandigwa. Arigire gũtũmwo kũ ũcio wandigwa wandigwa ũcio nĩkĩ? Akĩrwo Zerefathi nĩkuo kwĩna window. Athiĩ kuo. So there was a specific window for Elijah. So he mũndũ specific Ngai amongera akoragwo nĩwe amũra nĩ tondũ wa mũndũ fulani. So there is a place for you, a position for you. There is a person for you. Atĩ ũyũ nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩaku. Na no nginya discern nũ ũcio ũkuĩte kĩrathimo gĩakwa. Na he haya tiga one amũkorire kwanja akĩingĩra rĩ akĩmũkora gate-inĩ. Tondũ agũ position nĩ Ngai. Nĩgetha ndakamũmici rĩ akĩingĩra amũkora gate-inĩ. Matũngana gate-inĩ. Arabu kĩrĩa kĩmakagia rĩ hau rĩu nĩ hau ndahana tarĩirio nĩ Ngai tondũ oirwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa no makĩaranĩria na Elijah rĩ ndahana tarĩ mwathe. Ĩ tondũ nginya rĩu atĩ ndĩrongania tũkũ thiĩ nduge tũrĩe kamũtu gaka tũkue ũcio nĩwe mwathe atĩ akũhe irio. You see? Ona hatirĩ handũ uga nĩ iguĩte Ngai no arĩ mwathe. Ng'aragu ĩrĩa ĩna mũndũ ũcio rĩ, na no ũrĩkũhonokia. Imagine, tiga tiga ũguo no imagine atĩ ndĩmũke barũthi atĩ no ũrandeithia atĩ kũni connect na handũ fulani kana biacara fulani kana kũni connect na barũthi ndĩrathiĩ akanjia rau atĩ rĩu niĩ ona ndirĩ kĩndũ ona tiga ũguo ona ndirĩhĩte nyũmba Na nĩ ndĩragũteithia hĩndĩ ĩyo. Atĩ ndoka ngomae gwaku na ũheage irio. You see now, koguo ndahana na kwĩ andũ nginya thaa ici Ngai akorwo amũrĩte magagũteithia no matihana thaa ici. Matihana. Ona mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ ahana oro ũguo no no ũmũ na rĩngĩ no ũgagũteithia. Na nĩkĩo tuga ndũkanaigi no mũndũ. Bata nĩ kũmenya nũ ũcio Ngai aharĩirie. Nũ ũcio Ngai abangĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. So haha Loti rĩ, ũrĩa wabangĩtwo nĩgetha atuĩke kĩrathimo gĩake no nĩ Ibrahim. Ta thoma hau. Aburamu nĩ atongete mũno. Atĩ? Aburamu nĩ atongete mũno. Ta thoma rĩngĩ hau. Aburamu nĩ atongete mũno. Koguo gũtonga ti mehia. Na gũtonga ti ndaimono. Na ti ngoma. Na tondũ nĩ wega andũ a kĩroho tondũ rĩngĩ nĩ tũtongaga kĩroho tũkaga gũtonga kĩmbia. Haha tũtirĩ gũtonga kĩroho. Haha nĩ gũtonga kĩmbia. Na nĩ wega andũ aya maratũthikĩrĩria haha twĩrwo gũtonga nginya kĩmbeca nĩ wega mũno. Koguo maandĩko mauga atĩ nĩ atongete mũno. Ta thoma hau, hau ha mũno anga nĩ hega. Aburamu nĩ atongete mũno na ũtonga wa mahiũ. Abotige tondũ no korwo nĩ ihenya rĩ, nĩ wateng'era ningĩ mũno. Tondũ rĩrĩ, arerwo nĩ atongete mũno. Koguo ti gũtonga hanini, gũtonga mũno. Haya, nĩ aragia na Ngai? Nĩ aratũmwo nĩ Ngai? No nĩ atonga. Koguo ona wĩna Ngai no ũtonge. Koguo to andũ arĩa matarĩ na Ngai matongaga. Koguo ona andũ a Ngai no magĩrĩirwo gũtonga. Koguo tondũ nĩ Ngai, koguo Ngai no atongie mũndũ. Actually andũ aya mena Ngai rĩ, kĩndũ kĩrĩa mataramenya no positioning. He no principles cigana ũna matige gũteta. Tondũ nĩ ũiguaga bomu irogaga gũkĩrwo nginya ngari nyingĩ ikoragwo ipakĩtwo irabu-inĩ. Kanitha-inĩ metĩkĩtie nĩ athĩni. Atĩ mũndũ wa kanitha etĩkĩtie tu we ahota kũrĩha nyũmba na bĩa na arĩe. Ona tiga ũguo, ona nĩ kũmĩrire kaũndũ kangĩ atĩ nĩ kũrĩ nginya mbĩa ya kanitha. One. Atĩ nĩ ta mbĩa ya kanitha. Atĩ nginya kanitha kũrĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ, atĩ nginya mbĩa iria ikoragwo kũu citionaga kĩndũ. Ona gũtingĩgĩa karũitĩki ta mbĩa ya kanitha. Na nĩ wega tũmenye atĩ mbĩa nĩ ciaumire kanitha. Nĩguo. Nũ ũkire na kaũndũ kau? Rĩu nĩ kanitha kũmenya atĩ kanitha-inĩ rĩu watuĩka wa Ngai atĩ no nginya ũthĩne. Atĩ rĩu ndũngĩtherema. Ta tiga hanini njoke haha ĩ. Ta tũthomere thĩinĩ wa First Kings chapter number 3 verse number 13. First Kings chapter number 3 verse number 13. Na ta makahe kĩrathimo gĩaku. Ta makahe na kĩrathimo gĩaku. No nginya ũmenye nĩ ha hena kĩrathimo gĩaku. Na no wĩna kĩrathimo gĩaku. Nĩ ha na no. Nĩ tũkora rĩngĩ nĩ ha na no. Tondũ ti hothe na ti mũndũ wothe. First Kings chapter 3 verse number 13. Ona ningĩ nĩ ngũkũhe maũndũ marĩa ũtanahoya. Ũyũ nĩ Solomon. Arwo nĩ Ngai atĩa? Nĩ ngũkũhe. Nginya marĩa ũtanahoya. Cio nĩyo Ngai witũ. Ahe, akĩrwo atĩa? Na nĩmo ũtonga hamwe na gĩtĩo. Atĩ? Na nĩmo ũtonga hamwe na Kũu Ngai gĩtĩo. arenda Solomoni atĩa? Nĩ ngũkũhe kĩrĩa ũtanahoya. Ndũnahoya ũtonga, wahoya ũgĩ. Wahoya ũgĩ rĩ, rĩu ngũkũhe nginya kĩndũ ũtanahoya, ũtonga na gĩtĩo. Koguo ũtonga nĩ ũheanagwo na gĩtĩo nĩ kĩheanagwo. Ĩĩ, koguo no ũkorwo ũtaratĩo tondũ ndũraheo gũtĩagwo. By the way, Karire njuge gĩtĩo nĩ kĩheo. That's is the Bible, by the way. Nĩguo ĩrauga. Rora mathome rĩngĩ hau. Ona ningĩ nĩ ngũkũhe maũndũ marĩa ũtanahoya. Ngũkũhe nginya maũndũ marĩa ũtanahoya. Na nĩmo ũtonga Nĩ motonga hamwe na gĩtĩo. Hamwe na gĩtĩo. Ona tikinya hau, tondũ ti hau ndĩragĩthoma ĩ. Ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ, Ibrahim gũkĩrwo nĩ atongete mũno rĩ, koguo Ngai no atũme ũtonge. No Ngai nĩgetha ũtonge rĩ, ndũtondagagĩra handũ hothe. There is a Kwĩna specific place. Principles. Kwĩna principles. Ĩĩ, ona ũkwĩra nĩ gũtonga rĩ, he principles. Tarĩu ta ero Solomon nĩ egũtonga rĩ, no menya nĩkĩ ekire? Andũ mokaga kũmũcerera makĩigua ũgĩ wake, makamũrehera indo, makamũrehera gondi. Queen Sheba akamũrehe indo, atongirie ũguo. Koguo bado atongaga na andũ. Ĩĩ, nĩguo ũrĩa ndauga, atongaga na andũ. Koguo angĩkorwo he andũ mangĩtũma ũtonge na ndũranyitana na andũ acio na ndũramenya nũ ũcio na kĩrathimo gĩakwa, no ũtũre hau wĩraga Mwathani, Mwathani ũka, na Ngai ndokaga atĩ ũũ. Ngai ahũthagĩra andũ gũka. Ĩĩ, rĩu tũcoke harĩa na ihenya, barũthi. Ah, nĩkĩo tugire nĩ message ya bata mũno. Ĩĩ. Kĩambĩrĩria. O hari 13, Genesis 13, the same place. Haya. Aburamu nĩ atongete mũno na ũtonga wa mahiũ. Hau nĩ hara nĩ hakĩnjĩkĩra hinya. Ndĩraigua hakĩnjĩkĩra hinya tondũ ndĩrenda njarĩrie andũ aya, ndarie ma Ngai arotũma ũtonge mũno. Ĩĩ, Ngai arotũma ũtonge mũno tondũ Ngai nĩ atũmaga andũ matonge. So atĩ atongete na kĩ? Na ũtonga wa mahiũ. Arĩ na mahiũ. Na arĩ na mahiũ. Ĩĩ, na nona kĩambĩrĩria kũgwetwo. Tiga wone atĩ nĩ kĩ? Nĩ mahiũ. Ehe. Na ũtonga na wa betha. Na wa betha. Na wa thahabu. Ĩĩ, koguo arĩ na silver na arĩ na gold. Koguo gũtinanjĩrĩrio gold, kwanjĩrĩrio mahiũ. Ĩĩ, koguo no wega nginya mũndũ mũhonoku rĩ, agakorwo nginya na mahiũ handũ. Ĩĩ, nĩ wega gũkorwo na mahiũ, wĩna ng'ombe cigana ũna handũ, wĩna mbũri cigana ũna handũ. Ĩĩ, nĩ wega gũkorwo na mahiũ tondũ Ibrahim rĩ, arĩ na ũtonga wa mahiũ, arĩ na ũtonga nginya wa mbeca ciagwĩtwo nginya mbeca iria nacio. Aya, tũtige rĩu tuone alafu haha nĩ hega ĩ. Kuma kũu Negevu nĩ aathire kũndũ na kũndũ o nginya agĩkinya Betheli, o harĩa aambĩte hema yake rĩrĩa hema yake rĩa mbere gatagatĩ ka Betheli na etwo Ai. Na Ai. So ũmenye nĩ ekũrĩte. Ndarika nĩ ekũrĩte, egũthiĩte Egypt. No rĩu acoka harĩa ambĩte hema yake, koguo harĩa ha mbere. Koguo menya positioning is very important. Acoka harĩa he hake, na acoka rĩrĩ harĩa ambĩte kĩgongona-inĩ, na acoka eka atĩa? Tiga wone acoka nĩ kĩeka. Na hau nĩho akĩte kĩgongona ihinda rĩa mbere. Koguo acokire handũ fulani haretwo gatagatĩ ka Betheli na Ai, harĩa akĩte kĩgongona. So number one, there was a place acoka. Two, harĩa harĩ na altar, a place of worship. Koguo ũndũ wothe areka rĩ, hau arĩ rĩ, kana harĩa place ĩrĩa atũrĩtwo nĩ atũmĩtwo nĩ Ngai rĩ, nĩ akĩte kĩgongona ho. Ĩĩ, na nĩkĩo nginya handũ hothe tugaga ũgĩaka, nginya ũgĩka ũndũ wothe, nĩ wĩigĩte kĩgongona, nĩ wĩrĩte Mwathani, Mwathani haha rĩ, nĩ ndagwĩta ho. Ĩĩ, Mwathani thamakĩra handũ haha. Ĩĩ, involve Ngai handũ hau. Koguo nĩ involvĩte Ngai harĩa ahetwo. Reke tuone gũgũthiĩ atĩa. Na hau nĩho akĩte kĩgongona ihinda rĩa mbere, na Aburamu agĩkaĩra rĩtwa rĩa Jehova ho. Haya, now mark verse number 5. Mark verse number 5. Na rĩrĩ, Loti ũrĩa maatwaranaga na Aburamu rĩ, o nake arĩ na ndũũru cia mbũri. Abotige auma mwĩte. Aca. No wĩtĩtwo. Nĩ Iburahĩmu. Arũmĩrĩra mwĩte. Aumire kwa atarĩ kĩndũ. No Ngai etĩte Ibrahimu, no arũmanĩrĩra na mũndũ mwĩte, akĩrathimwo, onake akarathimwo, meaning kĩrathimo gĩake kĩarĩ nau na Ibrahimu. Kana rĩngĩ kĩrathimo gĩake kĩrathimagwo tondũ Ibrahimu, tondũ he mũndũ ũngĩtũra nake ũthĩne. Ĩĩ, he mũndũ ũngĩtũra nake ũmenagwo o ũguo, ũmenagwo o ũguo, ona ũkaga gwakaga handũ ũngĩgũra mũgũnda, tondũ arĩa mũtũraga nao rĩ, onao matiendaga kũgũra. Ndũngĩgũra na thĩna nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa mwĩ nake. Ĩĩ, ta imagine mwĩ marikabu ĩmwe na Jona, na na ũmenye Jona rĩ, marikabu ĩyo rĩ, gwokire kĩhuhũkanio, ti ta andũ aya angĩ, ta andũ a Jona. Koguo andũ angĩ makĩruta indo ciao magĩte, koguo matire nĩ ta andũ ao wa Jona. Ta tua wĩ marikabu-inĩ ĩmwe na Jona ĩ, ũgwĩte nginya ngari. We, ĩĩ mateire indo nĩ ũndũ wake. Mateire indo nĩ tondũ wa Jona, ti marĩ kĩhuhũkanio gĩtiũkĩte nĩ tondũ wao, gĩũkĩte na maikia Jona iria-inĩ rĩ. No tondũ nĩwe gĩgĩthira. matwaranĩte nake. Ĩni me marikabu ĩmwe, mwĩkorwo mwĩna mũndũ mwĩ nake ona ĩtekwendaga kũrakara ũkarakaraga. Ĩĩ, tondũ araria kĩũndũ na we gĩgakũrakaria. Ta rĩu ũngĩikarania na mũthekania rĩ, ũkoragwo ũratheka Ona ũtekwenda. Ona ũtekwenda ũkĩrigwo araria kĩũndũ ai kwanja uma serious biũ, no akaria kĩũndũ ũgatheka. Nĩkĩ? Tondũ mũraikarania na mũndũ ta ũcio ũranyua kĩrĩa akuĩte. Koguo ũrĩa ũrarĩ mwĩte rĩ nĩ Ibrahimu, ũrĩa Ngai arĩirie rĩ nĩ Ibrahimu, ũrĩa ũraigua Ngai ti Loti. Ah, tondũ tũtiraigua handũ Loti ararĩrio nĩ Ngai, no nĩ aratherema. Ĩ, na ndaragĩrio nĩ Ngai no nĩ aratherema. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa me nake, tondũ no ũkorwo na mũndũ ũkuĩte kĩrathimo gĩaku. Ĩĩ, reke njokere rĩngĩ, no ũkorwo na mũndũ ũkuĩte kĩrathimo gĩaku. I think no taya maigithagia tondũ rĩrĩ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra, "Barũthi, niĩ nĩwe, niĩ ona ndirakũĩ ng'ania, nĩwe watũmire ngũmenye na agĩtũmara ngũre mburoti through we. Ũmũthĩ ũyũ ndĩraria arangwĩnjia ũrĩa ngũrĩte mburoti nyingĩ nawe." Ta rĩu kĩ andũ marathimĩtwo through we, yes. Makagũra mburoti nĩ tondũ wa we. Ĩ, tondũ kwĩ andũ manatunywo. No yo ũkĩaria kwĩ andũ manatunywo. Ĩĩ, makanyitana na andũ matarĩ ega. Ĩĩ, magathĩnĩra hau milioni ciaku cigana. Igathiĩ. Ĩĩ, igathiĩ hau. Ĩĩ. Haya, ta tige tuone hau, cokera rĩngĩ hau tondũ ndirathiĩ hanene. Ehe. Atĩ onake arĩ na ndũru cia mbũri. Koguo onake na mbũri. Na cia ng'ombe. Na cia ng'ombe. Na ndungata nyingĩ. Ĩĩ, koguo nona ena nginya indo onake, onake na kanyamũ, ona tiga ũguo ena nginya aruti a wĩra, nĩ andĩkanĩte gwake. Ĩĩ, njamba yaumire ĩtarĩ mũndũ. Ĩĩ, njamba rĩ ndĩrĩ kĩndũ, no tondũ nĩ ĩnyitithania na mũndũ ũkuĩte kĩrathimo gĩake, nake ekora nĩ anjia gũtonga. Rĩu nginya nĩ andĩkanire. Andĩkanire. Ona tiga ũguo kwandĩka nĩkuo kũrehe thĩna. Haya, na tiga tuone. Nĩ ũndũ ũcio No bũrũri no ũcio notice something, eh? He kĩndũ kĩmwe tũtanĩra ũhoro wa Loti. Ibrahimu rĩ nĩ na altar ya worship, nĩ ahoyaga. Ĩĩ, na toro ũguo nĩ twerwo na silver na gold. No no notice tũtinerwo Loti na silver. Arĩra thĩ bandĩnji. Ĩĩ, Arĩra iria hena anointing ĩra ĩra atĩ Ibrahimu aka kĩgongona rĩ, arathathaĩria kĩu. Akagunĩka onakĩo gakĩ. No we ndarĩ na gĩake. We ndarĩ na gĩake. Rĩu arathathaĩria handũ harĩkũ? Arathathaĩria handũ hau. Tũtige tuone hau hangĩ. Ah, nĩ hega. Nĩ ũndũ ũcio bũrũri ũcio ndũngĩahotire kũmaigania U atĩ ũrĩithi marĩ hamwe. Ta cokera rĩngĩ hau kwanja ugĩte, "And the land was not able to bear them." Yani matongire nginya harĩa maikaraga hakĩmahinyĩra, nĩ mabatara methe mũgũnda handũ hangĩ. Ehe. Atĩ nĩ ũndũ ũcio bũrũri ũcio ndũngĩahotire kũmaigania ũrĩithio marĩ hamwe, nĩ tondũ indo ciao ciarĩ nyingĩ mũno Atĩ ũndũ ũndũ matangĩahotire gũikarania hamwe. Ta imagine rĩu rĩ, bũrũri haha hena ũndũ mwega na ũndũ mũũru. Ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ manyihĩrwo nĩ mũgũnda ũrĩa marĩ naguo, koguo mabatara methe mũgũnda, tondũ mahiũ nĩ maingĩhire, nĩ mabatara gũtua mahuti, marabatara kũrĩithia, no matirĩ na ha kũrĩithia, koguo no nginya methe mũgũnda. Na nama ndĩrahoera andũ a mehama harĩa ũikaraga harakũnyihĩra. Ĩĩ. Nginya wethe handũ hangĩ, nĩ hau ingĩgũra, nĩ ha hau ingĩigithia, tondũ harĩa njikaraga rĩ, nĩ haiganire, rĩu nĩ hanyihire. Nĩ ũgĩkire kũrĩ wagũrire nyũmba, ona nĩ wĩkirie, rĩu nĩ ũretha nginya handũ hangĩ hamanyihĩire, tondũ matongire nginya manyihĩrwo. Nĩ andũ igana thaa ici marathikĩria haha, eh, na ndũrĩ kĩndũ. Ndĩrakũhoera tu ihoya rĩmwe, we mwenyewe, Ngai arotũma harĩa ũikaraga hakũnyihĩre, ti gũthĩna, nĩ gũtonga, atĩ nginya ũretha gwa kũiga ngari, ũretha kwa ng'ombe. Ndakwĩra. Ndũrona. Nĩũhoyaga nginya njirani handũ ha kũiga ngari nĩ ũrĩa space ĩnyihire. Tacokera hau. Ũhoyage njirani ha kũiga ngari. Atĩ nginya nĩ hanyihire. Atĩ ndĩna ngari ndĩrongereire ĩ, ũkĩmĩnjigĩra tondũ ndĩraigana gũkũ gwakwa. Tondũ nĩ kũnyihire. Ũtongire nginya kwanyiha. Ngai arokũhe mbeca nginya gũkũnyihĩre, wethage kũndũ kũngĩ atĩ ngũgũrĩrĩra kũ. Tathomere hau. Atĩ nĩ ũndũ ũcio bũrũri ũcio ndũngĩahotire kũmaigana ũrĩithio marĩ hamwe, nĩ tondũ indo ciao ciarĩ nyingĩ mũno ũndũ matangĩahotire gũikarania Atĩ hamwe. Indo ciao ciarĩ nyingĩ na maumire kwao matarĩ kĩndũ, maumire matarĩ kĩndũ, no Niĩ ona Loti rĩu ũrandica. Nĩho ũcio nĩwe ndĩraria ũhoro wake. Mũragiana na mũndũ ũtakĩte kĩgongona na indo ciake onacio no ciambia kũingĩha nĩ tondũ mwĩ nake. Ndahoyaga, no mũtongu na ndahoyaga, no na andũ kĩrathimo gĩake gĩtiũkaga na kũhoya, gĩũkaga na ũrĩa menake. Ĩĩ. Loti ndarathimagwo tondũ nĩarahoya. Aca, nĩ tondũ ũrĩa manyitanĩte nake, tondũ he mũndũ ũkuĩte kĩrathimo gĩaku na ũngĩmũmenya wĩindanie nake we nĩ watherema. Ĩĩ, haya ta tiga one koguo rĩ maige indo nginya handũ hau hamanyihĩra. Ĩĩ, haya rĩu mbara ĩkwanjia hau, tiga one. Na nĩ kwagĩire ngũĩ gatagatĩ ka arĩithi a Aburamu na arĩithi a Loti. Ĩĩ, nĩ tondũ hakinyihire. We na ng'ombe ciaku ndĩrenda kũrĩithia haha na ndĩrenda kũrĩithia haha, koguo nĩ hanyihire. Na rĩu rĩ ici nĩ nyingĩ he itarĩ irarĩa. Ĩĩ, na rĩu rĩ aya rĩ, rĩu Ibrahim akĩona ũyũ nĩwe rĩu baba witũ, ũyũ nĩ mũki ona ti mwĩte. Ĩĩ, arĩithi nĩ amanjirie mbara, na ndũkariganĩrwo Caitani no agerie kaũndũ ma na nĩendaga kũhoera ma gũtikanagĩe mbara, ũtigithũkane na he kĩrathimo gĩaku. Ndũkariganĩrwo kĩrathimo kĩa Loti kĩha kĩa Ibrahimu, ti mwĩte, ndarĩ kĩndũ, atherema nĩ tondũ waũ wa Ibrahimu. Koguo kĩrathimo gĩake rĩ kĩha Ibrahimu. No rĩu nĩ kwagĩa mbara, aruti a wĩra Ibrahimu na Loti manjia gũkanĩrĩra, kwagĩa mbara, gũgũthiĩ atĩa? Na nĩ kwagĩire ngũĩ gatagatĩ ka arĩithi a Aburamu na arĩithi a Loti. Akaanani na Aperizi o nao maatũũraga o bũrũri-inĩ ũcio hĩndĩ ĩyo. Ehe, ehe, ehe. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu akĩĩra Loti atĩrĩrĩ, Nĩ tũtige kũgĩa na ngũĩ gatagatĩ gaitũ nawe, kana gatagatĩ ka arĩithi aku na arĩithi akwa, nĩ tondũ tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Rũgama. Ibrahim ndarĩ na Ibrahim ndarĩ na issue. Ona Loti arathimwo rĩ, ndaramaka, arenda arathimwo. Auga atĩrĩrĩ, rĩu gũtikagĩe mbara gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩ? Meaning mbara ĩrĩa yambĩrĩria nao na aruti a wĩra yoka nginya kũrĩa kũrĩo. Rĩu nginya Loti na Ibrahim rĩ manjia gũkanĩrĩra. Nginya rĩngĩ nginya Loti anjia kwĩra Ibrahim nĩkĩ? Karĩ o ciaku ingĩrĩa harĩa. Ona ciakwa no irĩe. No Loti ariganĩrwo ũyũ nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩakwa. Ariganĩrwo mbara yoka hĩndĩ ya matherema nĩguo kwagĩa mbara. Hĩndĩ ya matatheremete gũtiarĩ mbara. Ona mĩciĩ kamoka na gĩthari na nĩ hĩndĩ ya matonga. That's it. Ĩĩ, ũgamoka na gĩthari. Ĩĩ. Na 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 no menya nginya tũmũgũnda twanyihire. Nginya mĩciĩ. Ta ruta tara karĩa ga kwanyu kana karĩa ga gwitũ. Ĩĩ, rĩu kamũgũnda kau ona tũngĩtinda tũkĩhũranĩra hau. Ĩĩ, tũtingĩiganĩra. Ĩĩ, tondũ ndĩna Zion, ndĩna Zibi. Kau gatĩ nĩ kanyihire tondũ nĩ twatheremire, nĩ kanyihire. Na kanyiha rĩ, mũtigũtinda mũkĩrũĩra hau. Na ndĩrenda kwĩra andũ aya haha, kanyiha rĩ, tiga gũtinda mũkĩrũĩra kamũgũnda kau na nĩ kanyihire. Ĩ gaitũ. Nĩarigagwo marũagĩra. Ĩ haha, ona katarĩ kũrĩithia. Nĩ mũrĩithĩrie. Ũyũ nĩ arenda kũrĩithia na nĩ kanyihire na mũtingĩkaigania. Rĩu mararũĩra hau. No Ibrahim rĩ atĩ tikũrũĩra kamũgũnda ona korwo nĩ kanyihi kamũgũnda gaka rĩ, tũtigwĩka atĩ no tũgĩe mũgũnda handũ hangĩ. No twethe mũgũnda handũ hangĩ. Nĩguo amwĩra tũrarũa niĩ nawe nĩkĩ? Na aruti arĩa mararũa nĩkĩ? Ibrahim ndarĩ na issue. Ehe, kana ciaku nĩ irĩ haha. No rĩu rĩ, nĩ magĩire indo na kamũgũnda kau nĩ kanyihire. Mũgũtũra hau na nĩ kanyihire. Atĩ rĩu kanyũmba ũgaka kakundereirie ũguo. Na wĩna mbia. Na nĩ ũraheo mbeca. Ũkaika nyũmba rĩu kahana ũũ, ero, ĩikarĩtio ũũ. Rĩu tũrĩkĩrie hau nĩgetha bũrũthi. Nĩgetha ndĩkie. Ehe. Harauga gũgũthiĩ atĩa na mbere? Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũrĩ mbere yaku? Ici ici amwe atĩrĩrĩ, githĩ hatinyihire? Etha handũ hangĩ. Tondũ hanyiha rĩ, mũndũ ekaga atĩa? Ethaga handũ hangĩ agĩtheremera. Ĩĩ, ũguo haha nĩ hanyiha, hatiratũigana. No hena harĩa. Bũrũri ũyũ rĩ, ũyũ wothe rĩ, kwĩna kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo na kũu kwanyiha kũu gwitũ rĩ, tũkaga kũigithia kũndũ ta gũkũ. Tacokera hau. Kwanyiha na kũu tũka. Tũtitindaga gũthiĩ kũgianĩra harĩa. Ĩni, Ĩĩ. Twana mũkũrumana na mũciari. Ĩni. Ũthiaga ũgetha handũ hangĩ. Ĩĩ, rĩu nginya mũgianaga na mũciari rĩu nginya nĩ kanyihire. No nĩrenda gũthiĩ nginya harĩa ha mũciari. Ĩĩ, kanyiha Ibrahim mwĩre atĩrĩrĩ, tũtigũtinda tũkĩhũrana hana nĩ hanyihire. Na hena wariĩ, hena handũ hena wariĩ harĩa. Ĩĩ, ũrenda kwanja rĩu nĩ wamakagia. Ĩĩ, marũagĩra kĩ? Angĩkorwo kwĩna kũndũ kũngĩ kũrĩa rĩ, mararũĩra haha kĩ? Ĩ tondũ hau nĩ hamakagia. Ĩ, haha rĩ, angĩkorwo nĩ hakunderire rĩ, na hena harĩa rĩ, tũrarũĩra haha kĩ na no tũthiĩ harĩa. Ĩ, so ũramwĩra hena handũ, hena handũ ũngĩtheremera, hena handũ ũngĩona kĩndũ, no ũthiĩ harĩa na ũrĩithie harĩa. No tiga wone, kamwĩra atĩ, hau nĩho thĩna ũgũthirĩra hau. Reke tũtigane. Aigua? Tacokera. Atĩ githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũrĩ mbere yaku? Ũyũ nĩwe bũrũri, angĩkorwo handũ hatũrũe rĩ, na kuoneka tũgĩitana thakame gũkũ rĩ, kana tũragane rĩ, niĩ nĩ ndakũhe chance. Nĩ niĩ ndahetwo gũkũ, ira nĩ wahetwo. Ĩĩ, gũkũ ũrĩa warĩirwo mũgũnda ũyũ wothe wa Ibrahim, Kũu ũyũ wothe no Ibrahimu. Ĩĩ, no nĩ eciria agaĩre Loti. Kũu eciria agaĩre Loti tondũ ũyũ hatirĩ handũ Loti ahetwo mũgũnda nĩ Ngai. Mũgũnda ũyũ werĩirwo Ibrahimu, koguo wothe nĩ waũ? No nĩ aragaĩra ũ? Koguo ti hĩndĩ kũgayania mĩgũnda gwoka gũturĩte kuo. Aramwĩra atĩrĩrĩ, harĩa ũgũcagũra rĩ, hau nĩ haku, hau hagae nĩ haku. Ĩ haya, akĩmwĩra atĩa? Atĩ reke tũtigane, wathiĩ mwena wa ũmotho na niĩ ngũthiĩ mwena wa ũrĩo, wathiĩ mwena wa ũrĩo na niĩ ngũthiĩ mwena wa ũmotho. No tũcirie atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩa Loti kĩna Kĩna Ibrahimu. Na Ibrahimu amwĩra atĩa? Tũtigane, we korwo nĩwe rĩ, ũngĩka atĩa? Ũmenye ũmenye warathimwo nĩ tondũ wa ũ? Ĩĩ, Ibrahimu. Ĩĩ, na no no twatigana ndathĩna. Ũtakĩrĩ mwĩte nĩ Ngai, ona ũtakĩrĩ kĩgongona gĩaku, ona ũtakĩrĩ na ciũba na ngũrũni, no oe njwaga cia Ibrahimu. Koguo kĩrathimo gĩaku kĩ haha he ũyũ, na rĩu gwatuĩka mũtigane. Koguo mwatigana na ũrĩa ũkuĩte kĩrathimo, wathirĩra hau. Gũkĩra andũ mathirire nĩ gwĩtigithũkania na arĩa makuĩte kĩrathimo kĩao. Ĩĩ, Ibrahimu amwĩra atĩrĩrĩ, niĩ korwo nĩ niĩ na Ruthu nyuma, ingĩmwĩra ndigũthiĩ, we nowe, we nĩwe, niĩ ndiarĩ kĩndũ, indo ici ciothe ngĩte nĩ gũkorwo twĩ nawe. Koguo ũgũthiĩ kũ? Niĩ ndingĩthiĩ na ndigwĩtĩkĩra indo ici cioka tũtigithũkanie. Na nĩ wega andũ aya mathikĩrĩria haha, ona famĩlĩ mũtikanarũithanio, mũtikanoragane nĩ tondũ wa indo. Nĩ igana moraganaga tondũ wa indo, matũra makĩci nginya thaa ici me igoti-inĩ, mĩaka matũra maciraga mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ gũcira gũkĩra iria rĩu makona magayana. Tondũ aya hĩndĩ ĩrĩa gũtauma na indo mauma na thayũ, no matonga manjia gũkanĩrĩra. Mũndũ ũngĩkenda kũmenya mũndũ ũrĩa akoragwo ahana, tiga nake athĩnĩte. Atarĩ kĩndũ, nĩ mwega. Ah, ona nĩ mũkanitha. Nĩ wa tukutendereza. Atonga. Atonga. Thĩna ũkagĩra hau. Ũgaki thĩna wa andũ aingĩ nĩ gũtonga. Eh? Thĩna wa andũ aingĩ nĩ gũtonga. Na kwĩcia nĩkĩ kwĩri wahũna rĩ? Huhĩra nda. Ona tiga ũguo, Ngai akĩrĩ thĩinĩ wa Deuteronomy ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, mwakinya bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ, mwarĩa mwahũna rĩ, mũtikanariganĩrwo nĩ niĩ, nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ amenyaga. Nĩ amenyaga nĩ raithi. Ona to ũguo, Deuteronomy maandĩko makiugĩte Jeshuruni rĩ, warĩire ũkĩhũna ũgĩikia hati. So rĩrĩa andũ maikagia hati nĩ mahũna. So aya manjia gũkanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa magĩa indo, but hĩndĩ ĩrĩa matarĩ matiũkanagĩrĩra. Nginya rĩu nĩ matigithũkanio. Lotiro na Ibrahimu atĩrĩrĩ, we thiĩ kando na niĩ ndigwo. Hau ũrauma harĩa he kĩrathimo gĩaku. Matoko nĩ umĩte harĩa he kĩrathimo gĩaku ma. Toko mũndũ ũrĩa ũkuĩte kĩrĩa gĩaku ma no atigana nake. Toko na mũtiaragia nake na no watũmire nginya ũthereme. Na he grace ĩkuĩte ũtarĩ. Tokorwo woi. Toko nĩ wamwaciumire. Tondũ nĩ akũgũrithia mũgũnda. Na rĩu ũgathiĩ kwanja rĩu tawe he andũ nginya wagũrithirie kĩrĩa na matiendaga gũkuona handũ. No nĩ wariganĩirwo. Ona harĩ angĩ wagwa toguo ndethithimũkwo ndaririkana. Twarĩ o mumuhumu. Pirika pirika. Na rĩngĩ hau nĩgetha ndĩkie. Atĩ we wathiĩ mwena wa mũtho na niĩ ngũthiĩ wa mwena wa ũrĩo. Na wathiĩ mwena wa ũrĩo na niĩ ngũthiĩ mwena wa ũmotho. Loti nĩa Nĩegwĩtĩkĩra. Nĩegwĩtĩkĩra. Nĩatirire maitho. Nĩatongire rĩu. Akĩbara. Amba tiga nĩatongire. Thiga nĩekire atĩa? Mararata gũtirĩ. Atĩ nĩatirire maitho akĩbara. Akĩona atĩ kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani kĩarĩ na maĩ. Nĩtegwĩtereire ũguo. Ona ndanacokia. Ona ona harĩa mũndũ akĩamba kũiguithia atĩrĩ ndigũthiĩ. Na nĩramenya no ũgũthiĩ. Nĩ uge aca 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 ti wega. Niĩ ndigwĩtĩkĩra andũ aya matwĩgĩzanie. Niĩ nĩ ũndeithĩtie mũno. Ona indo ici ndĩ nacio nĩ ũndeithĩtie. Ndarĩ kũu nĩtegwĩtagĩra erwo ũguo. Immediately kwĩrwo ũguo agĩbara na maitho ũguo. Akĩona kũrĩa agĩcagũrĩra kũrĩa rĩ. Kũrĩa akĩona kwĩna na thomo ũrĩa maandĩko maugĩte. Atĩ akĩbara akĩona atĩ kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani kĩarĩ na maĩ maingĩ. Akĩona kũrĩa kwĩna maĩ maingĩ. Gĩgakĩhana o ta mũgũnda ũrĩa wa Jehova. Na tiga tiga one, ũrute aratũtukanĩria. Na o ta bũrũri wa Misiri. Na igua, arauga atĩrĩrĩ, atĩ kũhana ta mũgũnda wa Jehova kana bũrũri wa Misiri. Ũngĩgerekania atĩa mũgũnda wa Jehova na bũrũri wa Misiri? Kuo akĩrĩ gũtukanĩria, gũtakĩhanaine. By the way, gũtihanaine, gũtingĩhanana mũgũnda wa Jehova na bũrũri wa Misiri. Koguo Koguo ona ndaramenya ũrĩa araria. We arona kũrĩa kĩaragano kĩrĩa, akona kũrĩa nĩ kwega. Arora na maitho make. Ndanahoya, na ndanera Ibrahimu ona njagũrĩra, ona ndanera Ibrahimu atĩrĩrĩ, harĩa ũkũndeithia nĩho, kana harĩa ũkũnjĩra thiĩ nĩho ngũthiĩ. Ndarĩ hau. Weciria aca. Arabu gũthiĩ atĩa ndĩkĩrie hau. Ehe. Ũrĩa ũng'etheire Zoari. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya Jehova kũũnũha Sodomu na Gomora. Nĩ ũndũ ũcio Loti agĩthuurĩra kĩaragana kĩa Jorodani gĩothe na akiumagara erekeire irathĩro, andũ acio eerĩ magĩtigana. Andũ acio erĩ magĩtigana. Barũthi, Loti athirĩire hau. Tondũ etigithũkania na harĩa kĩrathimo gĩake kiuma. Necagũrĩra we mwenyewe. Gũkũ ũngĩ egũthiaga ti gwĩcagũrĩra. Egũteithagio nĩ Ibrahimu gũcagũra, na nĩkĩo nginya Ibrahimu athiĩ Egypt magathiĩ nake. No rĩu nĩeciria no athiĩ wike kando. No ehote. Rĩu no niĩ no ndĩhote. Niĩ ona ndirabatara gũteithio. Niĩ no ndĩĩkĩre. Ndagimara. Agĩthiĩra. Athiĩ ũguo. Athiĩ ũguo. Kũrĩa athire hakuhĩ na Sodomu ũguo. Acokire kwa nĩaingĩrire Sodomu. Haha nĩagire kũiga nĩaingĩrire Sodomu. Tiga ũguo gũkĩgĩa mbara kũrĩa athire. Indo ciothe magĩte mena Ibrahimu igĩtahwo. Ciothe igĩthira. Ibrahimu ũyũ rĩ no akũmenyithio Loti nĩ atahirwo. O ũyũ atigire no ũgũthiĩ kũmũteithia akamũcokeria indo. Na amũteithie ningĩ kũmũcokeria indo. Handũ macoke nake na here. Ya kĩhere kiuge ndĩreyonire. Aca acokirie Sodomu. Na hau nĩho Loti nĩ tũmũĩ. Loti rĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatũmanirwo araika erĩ rĩ makorire nginya nĩ akĩte nyũmba, atigirwo na nyũmba. Kĩrwo rĩu gũkũ nĩ gũkũhĩa nginya nyũmba ĩno yaku na itanda nĩ ikũhĩa. Uma na ciana ciaku ndũkoe kĩndũ. Aumire agĩthiĩ gũikara ngurunga-inĩ. Akuire atarĩ kĩndũ, atarĩ nyũmba, akomaga ngurunga-inĩ gũthũkia mũno. Airĩtu ake erĩ magĩkoma nake na makĩgĩa ciana nake. Ũguo nĩguo mũtũrĩre wa Loti warĩkirie. Nĩkĩ? Tondũ harĩa harĩ kĩrathimo gĩake nĩ ahatigire. Harĩa arathimagĩrwo ndahakũranire. No nĩ imagine Ibrahimu na nĩwe wahetwo mũgũnda ũcio wothe. In fact Loti athiĩ na ndĩciragia nginya Loti nĩ affectagwo nginya nĩ rĩtwa rĩake. Tondũ menya rĩtwa Loti rĩmeanĩte veil. Koguo ndahotaga gwĩcagũrĩra arĩ na gĩtambaya ndakũranaga haha nĩho ndathimagĩrwo ndikwebutana. Athire ona gĩtambaya gĩake agĩcagũra kũrĩa gũtarĩ kwega akĩmici. No athiĩ ũguo Ngai arĩria Ibrahimu akĩmwĩra we cũthĩrĩria oya maitho ma igũrũ ũguo. Akĩmwĩra cũthĩrĩria mĩena yothe. Rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ, Loti nĩ ekũrorete no na Jorodani. Nauga nĩ gwake na ndĩciragia nĩkĩo gĩatũmire ume nginya athiĩ Sodomu. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Ibrahimu abare rĩ, amwĩrire abare mĩena yo. Haya, ndabarire nginya mwena wa Loti. Etha rĩu bara mwena ũyũ, bara mwena ũyũ, bara mwena ũyũ na mwena ũyũ. Haya, na Loti nĩ ekũrorete na acagũra. Koguo Ngai akĩaria na Ibrahimu rĩ, augire Loti nĩwe wetua ũguo, nginya gũkũ gũcagũrĩte rĩ, ndarĩ. Akĩrorwo ũguo. Nginya gwake Ngai akĩheana tondũ kwarĩ gwa na kuma hau ũyũ atongo akĩrwo nona kũu wona nona kũu wona nĩ ngũkũhe. Rĩu tongorio na kĩoneki kũrĩa ũrona. Hena tofauti, Loti nĩwe wecagũrĩra no Ibrahimu nĩ Ngai wamũcagũrĩra amwĩra kũrĩa nĩ kuona hau ũrona nĩ ngũkũhe na kĩro o ũguo wona nĩ ũgũthiĩra kuo. Menya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ na Ngai agũtongorie nĩ tondũ hau ũrona no ũthiĩre ho. Nokere rĩngĩ hau ũrona no ũthiĩre ho. Nĩ umĩte harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, nĩ ũtiganĩte na mũndũ ũrĩa ũkuĩte kĩrathimo, wĩ harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, kana hihi ma ũreringithania na tiho kĩrĩ, wĩ harĩa kĩrĩ kana nĩ umĩte ho. Tũhoe. Mwathani twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩ watwarĩria na njĩra nene na njĩra magegania. Kĩo gĩaku mũthamaki kĩ hinya na kĩrĩ ũhoti. Tũteithie gũkũrana harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ na andũ arĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ nao. Na mwathani na twage indo tũtikarũe, tũtikarũĩre handũ hakunderire mwathani, na we wĩna wariĩ, nĩ ũgũtuonia wariĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũgũtuonia wariĩ thĩinĩ wa maũndũ maitũ, nĩ ũgũtuonia wariĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe ũrenda twĩke nĩgetha ũgocwo na wambarario. Nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũragocwo, nĩ ũrambarara na nĩ ũregocithia. Andũ arĩa maigua kiugo mwathani, manyitithanie na andũ arĩa makuĩte irathimo ciao, ma position harĩa mũthamaki mabatiĩ gũkorwo marĩ hawa, nĩgetha ũmahotanĩre no meke maũndũ mega. Twagũtĩĩa na twakũnenehia tondũ nĩ wahingia. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Wow. Roti. Ndoĩ ũhoro ũcio wa roti. Andũ aingĩ moĩ roti harĩa ĩtuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Mũtumia wa Loti. Mũtumia wa Loti. Ehe. Hau nĩho Loti agwetagĩrwo mũno. Ehe. No story nyingĩ cia Loti andũ aingĩ matiũĩ. Ehe. Ĩĩ. Actually mũndũ mũndũ wothe aigua Loti aririkanaga mũtumia wa Loti. No rĩu rĩ, nĩ twakĩigua no ũtwarane na mũndũ Yes. Ũkorwo kĩrathimo gĩaku kĩ hau na still no ũtwarane na ũrĩa ũtarĩ we, wĩcirie nĩho anja yaku ĩrĩ kana nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Yes. Gĩkorwo tiho. Gũthirĩra hau. Na nĩ wega ona kũrũmĩrĩra thamiri yaku. He hĩndĩ ũrĩ ũgerai kũrutwo handũ no ũkaigua nĩ ũrang'ang'ana kuma ho, no nĩ ũrerwo uma tondũ hakiri ciaku ikwĩrĩte hau nĩho ũrateithĩkĩra. Yes. No tondũ nĩ ũkũgaramika kwehera ho rĩ, ũgaikara oho. Ona ũkanyitithanio na andũ arĩa mabatiĩ, no we no ũrecokia kwenda ũrĩa Ngai aragwebutia. Wanjia kũigua kũndũ ruo. Oi. Rĩu wathiĩ kũndũ Ngai aragũtwara kwĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ no ũrerwo nĩwe ũgũgũteithia. Yes. Hĩndĩ ĩyo ũkerwo ume kũndũ kũrĩ kũndũ mũtararagĩra, Ĩni. matikomborete nĩ makĩte. Yes. Watũmwo kwĩ mũndũ ũrakombora na ona ndaikaire wega, no atĩ kũu nĩkuo kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ona Imagine. ona ĩkorwo nĩwe ũngĩcagũra ku, we ũngĩciria kĩrathimo gĩaku kĩrĩ ti kũrĩ ũyũ wakĩte. Na na nĩ mũtigũkĩre Loti mũno. Ũmenye arorire kũndũ kũrĩa kwĩna ũnoru wa maitho make, no ti ũnoru wa Ngai. Tondũ ti Ngai wamũtongoririe. Andũ ũrĩa ũbatiĩ kũmũcagũrĩra nĩ Ibrahimu, ũrĩa ũkuĩte kĩrathimo, agĩcagũrĩra agĩtigana na Ibrahimu. Ngai arakũnyitithania na andũ arĩa makuĩte kĩrĩa gĩ gĩaku. Athi. Wow. Rĩu ndirĩ kiugo kĩngĩ nguongerera. Ngwenda twambe tũ anoint nĩgetha ndigũciria nĩ tũgũikara thĩ rĩngĩ rĩu tũrũgame. Haiyaiyaiya. Yes. Tũkũ anoint haha kĩambĩrĩria-inĩ kĩa Haha nĩho hega kwanja. Ĩni. Rĩu haha kĩna handũ hena waramanu. Ĩĩ. Na toko nĩ ũkundereirwo. Mũtikarũĩre handũ hau. Ĩĩ, mũtikae kũrũa. Mũtikarũe. Ũkai haha. Ũkai haha. Ĩĩ. Ĩĩ, hanyiha rĩ. Ũkai haha. Na nĩ kũnyihaga, nĩ kũrika nginya Elisha na ndungata ciake harĩa maikaraga nĩ hanyihie. Ĩĩ. Nginya makiuga mathiĩ Jorodani magatue mĩtĩ. Nĩgetha methe mathame mathiĩ handũ harie. Ũhoro wa gũthama rĩ, na gũkundererwo wĩho mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũgwetange. Nĩ mũgwetange. So koguo nĩ twame handũ makundereirwo nĩkĩo tũgĩtũmĩtwo haha. Ĩĩ. Nĩgetha tũrathime haha. Nĩguo. Nĩgetha wone handũ harie. Ĩĩ. Nĩgetha woka ho rĩ, Yes. hakorwo nĩ harathime. Na nĩ tũramenya tondũ tĩri nĩ ũiguaga nĩguo twenda gwĩka. Ĩĩ. Nĩgetha tũũrathime. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Mwathani, haha hena mũgũnda wĩho twenda kũũrathima. Tondũ mũndũ wothe mũthamaki ekwĩgwatĩra, okorwo mũthamaki wa thayũ onake nĩ mũrathime. Tĩri ũyũ mũthamaki okorwo kwĩna maũndũ manaria tĩri-inĩ ũyũ nĩ twamakiria. Okorwo kwĩna magongona manaria tĩri-inĩ ũyũ mũthamaki nĩ twakiria magongona macio mothe. Okorwo mũthamaki kwĩna maũndũ manarongorerio nĩ twamakirie twatangatha. Mũndũ wothe kwegwatĩra gũkũ baba ndakang'ang'ana nginya gwaka. Ndakang'ang'ana mũthamaki kũtheremithia. In the name of Jesus Christ. Na nĩ mũthamaki na hinya na wathani ũrĩa ũnengerete, nĩ ndoya maguta maya. Nĩ ndarathima mũgũnda ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na ndandĩkĩra mwathani gũkũ nĩ kũrathime na kuma ũmũthĩ nĩ twambararie kĩgongona gĩaku ta ũrĩa mũthamaki Ibrahimu ekaga. Gũkũ nĩ ũrathamaka, gũtirĩ maroho moru mwathani, gũkũ nĩ kũrathime. Ona mũndũ wothe kũgũra, ona mũthamaki ona mwene kuo, Jehova no mũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Ũkĩrĩ mũciĩ ũyũ na ndũĩ mũciĩ nĩ ũrĩ mwene. Nasema tuko nyumbani na kila boma ina mwenyewe. Kwa hivyo acha tukaribishe mwenye boma. Tumekoroga. Sasa karibu sana. Unajua tu vizuri tu hivi, lakini kila kitu. Mimi nimejua Umesikia nasikia kila kitu. Very powerful. Mimi niko nasikia kwa wasema amen na hapo ndani. Huyu anaelewa. Very powerful. I'm very Wow. People. So nafikiri tutaketi hapa dakika chache By the tu way, ndio tuweze kutumia hii microphone ya Reverend. Ai ai ai. Haya mwerere. Yes, Alfred, karibu sana. Thank you so much. Umeenjoy hiyo word. Hi, word nimeenjoy sana. And in fact, it's very maybe this is just a testimony. Ipandishe juu kidogo. Maybe this is just a testimony because On Sunday, the word just stopped at 12. Genesis 12. Today was a continuation of 13. Wow. Imagine Genesis 12. What do you mean? And the first verse says Abraham akuambiwa, aliambiwa to the place, unaweza soma, aliambiwa pali, yani go where I had already told you. I had already told you. Hakuwa anaambiwa siku hiyo. Not today. You see now today. Si Rev amepreach. So Abraham, where I had told you. So alikuwa ashaambiwa mapema. So hapo ndo tulimalizia 12. Then we continue with 13. 13. Wow. That's too deep. Amazing. So karibu sana, salimia Asante sana. Watazamaji. Asante sana. Asanteni Asanteni sana He is back. watazamaji. And yeah, it's been some time, it's been long. Imekuwa wakati mrefu, si ndio? Eh, But tunashukuru sana. In fact God umeenda Marekani mara tatu umeenda kabla Marekani hatujarudi on air. mara tatu. Can you imagine? Can you imagine? God has been faithful. So meaning tulikuwa na wewe lastly on November last year. Last year. Eh. Last year, the last show was November. Yeah, I remember. Imagine. Yeah, sure. November, now tuko August. Hata nimeona Ndungu amenimiss. Ananiambia, "Hey, arudi Alfred." Eh, naona tu watu wanasema. Hey, yeah. So yeah, so it's me. Hey. And na si ati we had gone anywhere. We've been around. Ni ile tu yani just taking a break and continuing to do what we are doing. Of course, they're still in the business. Unajua tuliuza shamba sana mingi. Tukapatia watu time wamalize. Juu at least by the time we launch something else, there's no the struggle haiko kama zamani. Marekani kukoaje? Huko ni kazi tu. Unaona kama Huko ni tukiapply visa tutapata? Of course. Unajua tukiendanisha na wewe, unajua pia tumeambiwa kuna mtu anaweza kuwa na hizo baraka pia za kutembea. Of course, of course, of course. Nisiende peke yangu, kumbe nikiwa na wewe hiyo visa nitaipata haraka. Of course. Visa unapata. Ikuwa endo uko na baraka za visa za huko. Yeah. Unajua visa unapata. It's not that hard. Bora tu kuna kitu inakupeleka huko. Hata sisi tulipata kwa sababu of what we do and we do that with you. So there is no difference between what I do and what you do. Ile tu sasa unajua pia unanyuma tu kwa sababu pengine wanaangalia paperwork iko sawa, conditions wameweka hapo. By the time they give you the visa, they've already done a background check. Kama sasa hata hii video ukienda huko wataipata. Utaona wewe, huyu jamaa anafanyanga na huyu jamaa pia tulipatia visa. Huyu jamaa ako Wow. Sijui niende na njia ya charity ama ya kuuza mashamba ama ya kutembea. God atakupatia, but utaweka tu paperwork yako vizuri vile inafaa, because that's what you do. Ni ile what brings you income. Unaona? Juu charity, kama unafanya charity and then it's not an income and it's not an organization yenye inakuita huko yenye inafanya the same charity, then maybe wataangalia wanaone there's no one to host you or hold account. Saidia akina Regina David sababu hata yeye alinyimwa ya US. Kumbe ndio maana aliharakisha kurudi kwa nini Saudi. Regina David. Mimi sina haraka ya kuichukua, lakini mimi najua nikienda sitabahatisha. Naenda kama nimepewa. Utapata. That's why sijai attempt. Utapata. Ah, wanasikia tu watu wameenda wamenyimwa. Nasema nyinyi nyimwani, lakini mimi sitanyimwa. Mimi najuanga kudetect wakati wangu ukifika. Bado haujafika. Huja feel spirit inakuongelesha. Sijafeel. Si unaona hata kwa radio nilifeel nikatoka nikaenda Doni. So Amazing, amazing, amazing. Na saa hizo sikung'ang'ana kutoka huko. Mimi mwenyewe nilienda nikaambia mwenye alikuwa ameniajiri, wakati wangu wa kutoka umefika. Akaniambia, wewe kichwa yako si mzuri. Hebu enda ukae miezi 2, labda ni liver tujakupea, upumzike ufikirie. Nikaoga wiki 3 nikampigia, nikamwambia nilikuwa serious. Nimesikia This is it. Sikuwa, hakuna kufikiria nilikuwa nimefikiria. Hiyo ilikuwa tu ni kitu imefika. So 3 weeks nikamwambia I'm good. Niko sawa, nimeona niko sawa. Sikuwa nimekosea. Time ilikuwa imefika. So I went na nafikiri wakati wa Mungu ukifika umefika. That's That's And I think tumehubiri nafikiri for so long kuhusu God's time. Ikishafika na ukisikia unang'ang'ana, maybe haijafika. Kwa hivyo tuseme wakati wako pia ulikuwa umefika. Wakati wangu ulikuwa umefika. Of course it was, kusema tu kweli it was after a long wait. Ah, Yeah, a long way. Si unaona sasa. Yeah. Eh, A long way. kwa hivyo wakati ukifika, Wakati ikafika na ikakuwa basi. Wow. Ushainyimwa? No. No, no. No, no. Juu ni process, so ilikuwa tu ni process ya leta hii, leta hii, leta hii, ngoja kidogo tuangalia tu, vinakwambia tu background check, and it took so long. Yeah, until now it came out. Anyway, okay. Haya. So karibuni. We've launched a new site. Yes. Tumekaa kwa muda, nafikiri mmekuwa mkiniuliza kwa wapi Alfred, kwani hamuuzagi shamba siku hizi na yeye? Kwani mlikosana? These people don't know that there is a time unaenda break. Unajua saa zingine shamba ikiisha mnaenda break. Alafu sasa tena mnarejea. So far this is our sixth project, by the way, na Alfred. This is our sixth project na Alfred. And for your information, pia kazi zingine wacha tuseme tu ni neema ya Mungu, sababu this is your sixth project. It is minus 20th project. Kuna mwingine niliuzia project 8, mwingine nimeuzia 3, mwingine nimeuzia 5. Nafikiri inaelekea 50 na hapo. Wow. Wow. Selling 50 projects to these people, nafikiri hiyo ni neema tu. God Maana kuna watu wanang'ang'ana hata kuuza project moja. God. I have in fact nimetumia most of hawa nini wanaitwa nini? Hawa watu wa online nimewatuma kwa clients wengi sana, na unapata mtu hauzi. Mpaka client anakuuliza, kwani shida ni nini? Si naona huyu mtu ako na following. But they sio numbers hununua. The people confuse numbers na wanunuaji. So acha tuseme tu ni neema. So ni vizuri pia unaelewa area yako na unaiombea, because I have realized most of the investors wanateseka sana. Wewe unajua sana. That's true. Tumesimamisha watu wengi sana wenye labda walitaka tuwauzie pia, tukashindwa. Lakini ukiona nikirudi kwa mtu kama Alfred, after a long break bado narudi kwake. Pia mimi naombaga tu kuconnectiwa na watu wazuri. By the way, the funny thing na mimi ni ati watu wote wenye natumwa ni watu wazuri. Sijawahi ng'ang'ana na hawa watu. Stories za title hatujawahi kosana. For selling all those projects na ukuwa ati upeani title, hauwezi enda mbali. That's true. So I thank God for kukuwa mtu responsible tu na kazi yako na kuhakikisha and the beauty part of it ni umeweza kukutana na watu wengi kunishinda wenye wamenunua, sababu unaona yeye akienda huko anakutana na wao, wakikuja huku maybe watapata time ya kuendea title kwake, watakutana. But mimi I think over 90% ya wenye wamenunua mimi sijai kutana na wao, lakini bado wananunua na mimi, kina Jane Gatoto na wengine. So I really appreciate your support. Hata akina Queen Esther amekuja Kenya mara kadhaa, mimi sijawahi kutana na yeye, By the way, lakini wote ni investors wangu. So I'm so happy for you people. Asanteni sana kwa kuwekeza na mimi na sisi, and I really appreciate. Na ukiona mahali inapeleka wachungaji pia, siwezi taka kuwapeleka mahali nitawamess. That's true. Kwa hivyo hata yeye nikimleta anajua anaombea kitu iko na title na kitu safi, na pia wameweza pia kuconnect na wale investors na leta akina Mr. Maina na wengine. So I really appreciate. So tume launch project ingine, iko na plots ngapi, Alfred? 84. 84 plots. Na najua muna expect ikuwe pesa iko juu sana. This time round tumeamua kurudi chini kidogo, at least tuweze ku hiyo tulikuwa tumewapeleka mbio kidogo. So this time round tumeshuka kidogo to make sure that kuna wenye labda hawakupata wakati tulikuwa tunauza na hapo 500, 600. Kuna watu, by the way, hawakupata. Kuna watu wametupata tukiwa 1 million. So this time round tumerudi chini kidogo to make sure that kuna watu pia wangetaka kupata kadhaa, na tukasema tutafanya hivyo. So if you are watching this, is I think this is the best time you can now invest, before turudi na hapo juu, because very soon tena tutarudi na hapo. We are in a different location. Kutoka hapa kwenda main road, Mombasa Road, ni 3 kilometers. 3 kilometers. Three 3 kilometers is around 5 minutes or even less ukiekwa barabara main, and tuko 1.5 kilometers kutoka barabara ya Katumani. Katumani Road, ni lami pia. So from here 1.5 kwenda hivi kuna lami imeenda hapa Machakos. Kutoka hapa kwenda Mombasa Road ni 3 kilometers. Kwa hivyo hata unaweza tokea hapa uende na hiyo ya Katumani Road. And hizi plots zote zimefensiwa, zimewekwa beacon, barabara zimechimbwa na everything is done as usual. Si mnajua before tuingie kwa site we make sure everything, fencing and everything, kila kitu imefanywa kuhakikisha tumetayarisha project yetu vile inafaa. Therefore we want to announce the prices, na this time around muna bahati kidogo because we are not selling that expensive. And actually we are not we've never been expensive. Unajua nilikuwa naambia rafiki mwingine, kuna mahali nilimtuma kwa kampuni ingine, nikamwambia, "Hebu enda uulize." Kwanza nikamwelezea zao ziko wapi, so akaingia, akaingia, akaingia. Sasa bei yetu ilikuwa chini kushinda ya huko, na vile aliingia aliniuliza, "Ai, kwani shida ni nini?" Nikamwambia kuna tofauti ya sisi na hao. Kuna tofauti ya sisi na hao, na sababu we don't want to give a lot of information on air. Ukitaka kujua kuna tofauti ya sisi na hao, you will call me, I will explain why we are cheaper than others, and we are selling karibu na Mombasa Road kushinda wengine, and why we are cheaper than them. We shall still explain. Actually nitakuexplainia. Na hata ukiuliza Alfred pia atakwambia. Hatutaki kupeana siri yetu. That is it. So Alfred, sijui utawaambia bei. Yeah, hapa kutoka hapa mpaka Old Mombasa Road. Nakumbuka Yes. Old Mombasa Road hujawaambia. Oh, kuna Old Old Mombasa Mombasa Road Road. Na kuna current Mombasa Road. Yeah, kuna Old Mombasa Road 500 meters. 500 meters Old from Old Mombasa Mombasa Road and then 3 kilometers from the current Mombasa Road. Yes. Ile main inatumika sasa. Unakumbuka project ya Konza 2 ilikuwa 2.5? So iko tu exactly about 500 meters behind. But on the other side. Na ukiangalia hapo kuna community. Umeona, Rev, hapo kuna community? Nyumba ziko. Ama Rev, tutafute mtu aweke kanisa hapa kwanza. By the way, hawa watu wote, zile nyumba zote kutoka huko uteremke hizi, hawa watu wote, nafikiri unaweza pata washirika kadhaa hapa. Rev, umeona jirani pale venye amepanda avocado na avocado na sukuma? Na, Very na nice. amepanda vitu za aina mingi, hata miti. Shamba yake green. So at least we're grateful na hii project. God has been faithful from when we started up to now. So hii project inauza at 690. 690. 690. That is cash. 690 cash, the one month. Alafu tuko na installment ya 750 750. ya 3 months. A deposit of 100. Deposit of 100. Yes. Unakuja inbox, unatumia map, you select Ali Jane Gatoto. Ulisema Nishamtumia link, hata aliniambia tu. Tukiingia live make sure. But then kuna watu walizibook, but hatungewauzia bila kuanoint. That's true. Sheria yetu ya kwanza ni kuanoint kwanza. Alafu then sasa Kama tuuze. Brian hapa, kama Brian hapa anatumia mafuta. Oh, sasa saa hizi unajua Alfred nafikiri kuna watu walikuwa wametajia. Mimi sikutaka kutaja sababu hawa watu ni wajanja sana. Wanataka uvunje sheria yako ya kuanoint kabla uuze. So ukiwatajia wanaanza kuitisha map, na saa hiyo wewe ni mjanja, wanataka kwanza uanoint kwa sababu unajua watu hawajui siri. Ukisha anoint haung'ang'ani. So tume launch. We are talking of 690 cash. Pay na mwezi mmoja. Pay cash in one month. Wale wa installment tunawapeanga, is it 6 months? Yeah. Six months. Badala tupatie 3 months, sasa tuwapatia 6 months. 6 months wa install. Na unajua ni 750 unalipa na 6 months. Na tunaongea kuhusu Konza. Tunaongea kuhusu Konza, by the way. Unajua ni vizuri hapo muelewe. Tunaongea kuhusu Konza. Kutoka hapa kuenda hii Katumani Road yenye imeenda Machakos, that is 1.5 kilometers. Kutoka hapa kuenda the current Mombasa Road ni 3 kilometers from here to there. And actually 3 kilometers is equivalent to around 5 minutes kufika current Mombasa Road. We're selling at 690 cash. You pay in one month, nayo 750 installment with a deposit of 100,000, the rest ulipe na miezi 6. So na title ni inclusive na kila kitu ni inclusive hapo. So Wacha nikupatie namba 0798008008. Hiyo ndiyo namba yangu, 0798008008, na kuna ya Alfred, 0706002338. 072 0706002338. Ukitaka map sasa, utatumia hizo namba kuitisha map right away, kwa sababu tumeilaunch na najua one of these fine days tutaingia bado huko kwanza tuwaambie Progress. Vile mambo Progress, imeenda. Progress. Eh, This property is still 45 minutes from the airport. Still. Yeah, it's still 45 minutes from the airport. And then again 1 hour from CBD. 45 minutes from airport, 1 hour from Nairobi CBD. And I hope unakumbuka bado pesa yenye tumepewa US ya kujenga the current Mombasa Road ikuwe expressway mpaka Mombasa. So meaning this is na by the way, do they know but that ile ikijengwa, the current old Mombasa Road inaweza tumika? Of course. Unajua sasa ile ikijengwa, because of hiyo kubeba na kurudisha, this one is going to be built fast. Of course. Old Mombasa Road. They decongest pale wakifanya kazi, iende mpaka Malindi. One, mpaka Malindi. Na unajua Old Mombasa Road, we are 500 meters from Old Mombasa Road. Na ni refu, by the way, ni refu sana. Hii upana wake utaiona Old Mombasa Road. Kwa hivyo ile ingine ikitengenezwa, hii ndio itatengenezwa mwanzo ndio iruhusu zile zikuje side hii. At least sasa ile ikitengenezwa, hii tayari ikuwe tayari zikuwe zinapita hii. So Gladys Maya anasema power of association. So thank you so much. This is a new project. Bado najua plot 84 si mingi. Kwa hivyo ni vizuri nikuambie, ikiwezekana harakisha. All our other projects, by the way, zimekuwa na 84 plots zote, even other projects yenye tumeuza. Kwa hivyo nakwambia hivyo ndio ujue si mingi. Shiks Mauncho, thank you from Diani Ukunda, salimika sana. Daughter of Zion pia nimekuona. Unajua Daughter of Zion ni one of the investors hapa. Unajua Alfred ajui ni Phyllis. Oh. Daughter of Zion ni Phyllis. Sijui kama Gladys Maina ni member hapa, atatuambia. Mi najua kuna watu wengi hapa ni investors wetu, akina Wangui Dongorecho, ni watu wetu hapa. Hey, Saliadha, ulienda wapi? Hey, good to see you, Saliadha. Kamau Wangoi, thank you. Jane Wahome, Chiko Kafiria, Judy Brown, thank you. Thank you Elose Wangoi, Makui na asante Margaret Mumbi, thank you. Sarah anasema wachungaji Reverend Kevin, msalimie hapo Alfred, mwambie his student from exercise class from Aga Khan Nursery. Thank you. Unaona? Unajua ni mwaka gani? 1997. Ah. Ati kwani ulisomea wapi? Aga Khan No. Primary. Aga Khan Alikuwa Nursery. student wangu. Nilikuwa mwalimu. Oh, ulikuwa mwalimu? Umesikia amekwambia? Ndio nimeisoma hapa. Unajua anajaribu kuisoma, acha Hata niisome tena. nimeisoma. Sikuwa nimeipata vizuri. Nikaipita. Haya. Oh. Nilikuwa mwalimu. Oh, he's student from exercise Faithful class. teacher. Muulize kutoka mwanzo. Na hiyo time Ulikuwa tulikuwa unafunza nini? 20. Eh? Muulize, atakwambia. Okay. Munitumia map, that price is fair. I know the area. Thank you so much, George Kagira. Kama unataka map, kuja inbox ya hizo namba nimekuwekea hapo. This is a very, wacha niita small project, kwa sababu hiyo price iko chini sana. Unajua wale tulianza na wao wanajua kuna ile project tuliwauzia almost the same, ilikuwa 650 na 600 nafikiri, na ingine pia 500 na 600. So I think we are now at a point kila mtu anaweza jinunulia Konza, wenye walipitwa wote. You see, the thing is, si kupitwa. What happens is this. Hatuweke prices zinakuwa so much. Tuna stick to within the the selling rate of the area. So si ati ukienda mbele inakuwa tu ni rate ya huko mbele. Kwa sababu ukiangalia hizo zingine, they're within 800 meters to, to the main Na road. one minute. So tukirudi nyuma, tunasema ati kwa sababu sasa wakati imeenda sana, sasa tuweke bei ikuwe kama huko mbele. Yeah, sure. We just give you the same price. Ndio at least pia ukikuja pia unaona na ni karibu sana. Yeah, sure. Homes are here, stima iko pale mbele. It's a very good area. This is a very, hata umependa sana. Kabisa. So it's a very good area. So tunasema tu, yani, this is a place where wale customers wengi wetu sana wametupigia simu wakatuambia, "When you launch another one that where I can afford, we take you there." Na ni hapa ndo tumewaleta. This is Yeah. so much affordable. Kwa hivyo kama ulikuwa unangojea turejee, na ulikuwa unatafuta kakitu ka 600, now this is 690 cash, 750 installment. Kwa hivyo unaweza ekelea hata mbili zimeshikana ama tatu. Tumeona watu wameekelea mpaka tano zimeshikana, no, hata si tano. I remember pale vile kuna mtu aliekelea One acre. Ah? 1 acre. By the way, 1 acre, because there were eight plots actually. 1 acre. Yeah. So 690 cash, installment 750. Tuko Konza, 3 kilometers from the current Mombasa Road. That is about 5 minutes. And not forgetting, kuna lami iko hapa. That is 1.5 kilometers from hapo lami iko. And 500 meters from the old Mombasa Road. Fenced, tumeweka mabarabara na kumewekwa beacons, na hiyo price inclusive of title deed. So haraka yako ndiyo itakusaidia kuweza kupata plot hapa, na tume launch, tume anoint, so sasa tuko tayari kuziuza. So if you ulikuwa umeuliza tunarudi lini, tunaingia lini, I think now you are unaweza pata nafasi ya kupata kamoja hapa. Yes. Producer, sielewi. Okay. Tulia. Hatujasahau. Yeah, hapo tutafika. Nafikiri by next time tutaweza kuwapea. Yeah, so thank you, Wamoyo Rainback, karibu sana. Be part of this. Najua nawapelekanga mbio, nataka mkuwe nazo kila mahali. But I'm so happy for those who invest in Konza. I'm a member, so I know the beauty thing of buying in Konza. Very soon najua mtakuwa mnapigia gita kwa mfuko, because anytime you see such a government project, yenye iko na an international investment going on, that tells you in near future you will be making a lot of money. Na sikujua vile Alfred aliweza kupata hizi shamba ziko karibu na highway. I'm not sure, but I must be his friend to also know how will I get some few parcels near the main. Rev, wewe ndo umepotea ukapita mpaka Konza gate, eh? Yeah. Umeona since it's been about one year since ukuja ama ni 6 months? Yeah. Umeona any changes in the city? Kubwa. Eh? Kubwa. Mbona mpaka waliweka light. Yeah. Ukipita hapo usiku, ay, ay, ni kama palace. Kuna zile lights wameweka kubwa sana hapo kwa gate kama tano, so zinamulika huko Hata kila kutoka mahali. hapa ni karibu kilomita. Sana. Nimetembea na huko tena nimerudi. That is it. So Amoyo anauliza Mweva. By the way, unajua sister wa Moyo ameolewa na mtu wenu. Mwe anajikazanga na hiki kamba. Yeye hajui, lakini Itabidi sister yake nikuwe na- anajua. Itabidi nianze kumpigia simu tunaongea. Sister yake anajua, yeye hajui. So kama ulikuwa unataka kitu ka 600, we are now selling 690 cash, alafu installment 750. Installment 750. So si uharakishe uchukue kamoja upate nafasi ya kusema uko Konza. Maybe ulikuwa umepitwa na zile tulikuwa tunauza by 10. I think this is your high time to also get two or three parcels hapa, ndio uweze kupata hiyo nafasi ya kusema at least uko na kitu Konza. Wale wengine wamejaa Konza, hata Reverend bado wako Konza. Niko Mimi ni member wa Konza. So mbona wewe haukupata nafasi? Si you make sure at least umepata nafasi hapa, eh? Kuna yule rafiki yangu najua anachukuanga kama nne ama tano, najua huyo lazima atanipigia. Hatakai kupitwa na kitu inauzwa Konza. So pia wewe make sure usipitwe, kwa sababu sasa tume launch na tume tayari tushaingia kwa site na tume anoint, Gladys Maina. Hey, yeah. Thank you. Ian Kamau. Good evening, Pastor Farodi and Alfred. Tumesalimika sana. Asanteni sana. So, mimi si nafikiri mimi ikifika mambo ya Konza sipendi kuongea sana kwa sababu Konza yenyewe inajiongea. Ikifika ni Konza hapa ni ujichukulie ujiekee. Sababu ikifika ni Konza mimi wakati niliingia huko na nikakuwa member, I don't understand why you should not become one. Because why such a big investment yenye iko karibu na an international city? Unajua ni vibaya uonaga watu walinunua mahali karibu na city, unashangaa kwani hao walinunua vipi, walinunua lini? Lakini bado ulikuwa unatuona onea. So it is your high time, make sure you have one plot here, 690 cash, installment 750 with a deposit of 100K. If you want to buy cash, it's 690 ulipe na mwezi moja. Huwa tunapeana mwezi moja ndio yule mtu ako na mashida ya kutuma aweze kutuma in phases, ahakikishe by one month ameweza kulipa hiyo cash. Naye wa installment, give me 100K, the rest ulipe na 6 months na itakuwa 750,000. Zote ni inclusive of title deed and anything else. Karibu sana, we are back. Make sure you have one by the time tunamaliza hii project. Bye bye and God bless you. Sijui kama kuna kitu labda hapo utaongezea. Asanteni sana. We are glad that we're back and of course Reverend also kuja kwa anoint. We're very thankful. Kazi na for a very strong and deep work. Asante sana. Reverend, kuna kitu labda ungetaka kuambia? God bless you. Tutapatana tomorrow. Watu wa Zoom hata tukiomba na tukipreachiwa to invest. Unasikia Reverend ni member. Kabisa. Kwa hivyo tukikutana ni leo ni, oh, kesho. Oh, by the way, kesho tuko na nyinyi. Tuko Ah, pale nini? okay, kesho tuko na nyinyi. Friday kuna ile class ya Zoom. Eh, na unajua saa hizi ulikuwa na fasting. Unanunua na ile grace sasa. Ah, kwanza iko juu, nakwambia, kwanza umeshinda kwa, ah, nilikuwa na chai. Nilikuwa na chai. Ile sasa sijatembea sana. Bado grace iko fresh, sasa anasema kwamba twende. Yes. So make sure mmepata kakitu na sisi si watu wabaya, tutawapeleka vizuri pole pole tu. So make sure you have your plot here, at least tukuwe na kakitu hapa Konza. So thank you so much. Reverend, tupatane kesho Tomorrow. Yes. Yes. Na wakumbuke kesho tunaendelea na ile Maombi ya saa 6 mpaka saa 9. Maombi ya saa 6 mpaka saa 9 ya usiku. Sijui kama mmesahau zile vitu tulisoma last time. Eh? Sijui kama watakuwa wanaweza kumbuka wale wamama wawili wa watoto. Mama wa kukalia mtoto na wa mtoto. Wote. Yule wa kulala na kuna yule wa kujisikia. Sijui kama mtakumbuka hiyo. Eh? Yule isipokuwa ni ile neema labda ya kuelewa mambo ndio Yeye ilimsaidia. Ilikusaidia. Eh, huyu mwingine alikuwa ameamka, kwa nini wewe ulikuwa umelala? No. So, tunaendelea kesho, make sure by saa 10 uko standby ndio tuweze kumalizia. Kuna 15 things tulikuwa tunafunza. Nafikiri tulicover sijui tatu ama nne. So hizo zingine zote tuna cover kesho. Please don't miss tomorrow. 12 tomorrow. Or 12, yeah. Please don't miss tomorrow sababu tutafika mapema. So thank you so much, Shiro. Na by the way, wacha niwashukuru wale watu waliweza kupatana na Alfred during the first time, second time na third time venye alikuwa huko US. Aliweza kutangamana na watu kadhaa huko na ni part of wenye wamenunua, so may God bless you so much kwa kuinvest na sisi. Thank you, Goshen family. Oh, by the way, na pia leo unakutana na wao 9:30. Hata si Na 6. Oh, leo ni ile Miracle ya anointing. service. Oh, miracle service. Eh, We, naenda okay. After this naenda miracle service. Wow. Okay, so thank you so much. God bless you. Mkuwe na wakati mwema na tafadhali mjaribu kuinvest. Msiende kupigana huko mnapigania kashamba hakuna. Kidogo bana. Mkuje muwekeze mahali. With 100K unaanza safari nzuri ya miezi 6. Just 100K ya deposit. In fact nafaa kumaliza hivi kama umetuma hiyo deposit. Tuanze na unajua Konza hainanga mchezo. Kuna wale watu wanajua Konza na wao lazima waekelee. Bye bye. God bless you.